otiga gucerera murata wao. Sisi ni watu wanajua diplomasia, ni sisi ambao tumesafiri, tumeishi nje ya Kenya, tunajua vile ratiba inakwanga. Kabla haujaingia kwa hii airport, kunakuwa hiyo nchi inajua kila mtu ambaye anaingia. Wajua kama ndege kabla haijatoka airport, kama inaenda kuland hata Boston in the US, wanga the American authorities no. Walipita border, hawakuvuka border bila kupita kwa ratiba ya border. Passport zao zilikuwa stamped. That we need Africa to be liberated from the shackles of draconian leadership. People who don't value the sanity of life. People who have not shown dignity to humanity. Ino ni station ya Inoro FM Juja, na ni njitagwo Moses Ngige. Mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ moritio mahũthĩre ngombo ciĩna njohoro cia thĩ iria iheanagwo nĩ thirikari mũno makĩria cia ũrĩmi nĩguo mahote gwĩkũria na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Nĩ rĩtana rĩikĩtio ro rĩrĩ mbeũ njĩthĩ mwena wa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu moete kĩgĩna kĩa mbeũ njĩthĩ na kũingĩrĩra ũrĩmi ũtiganĩte kũrĩa George Mũturi akoretwo akĩrĩithia mĩnyongoro ya gũthondeka thumu wa kĩmerera ũrĩa ũrendekana na njĩra nene nĩ arĩmi arĩa makũragia irio na njĩra ya kĩmerera cia kwendia mabũrũri-inĩ ma Rũraya. Mwandĩki Twerwa Mwangi na tũharĩrie riboti ya mwanya ĩgiĩ ndeto ĩyo. Urimi ukoretwo gĩcangĩra ũtonga wa bũrũri na gũtura mĩeke ya mawĩra, mĩtaratara ĩtiganĩte ĩkĩarĩrwo nĩguo kũhotua kũgucĩrĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Itũũra-inĩ rĩa Kagarari tũracemania na George Mũturi ũrĩa ũkoretwo akĩrĩithia mĩnyongoro ya gũthondeka thumu wa kĩmerera. Wĩra ũrĩa mũnene tũrutaga nĩ ũhoro wa kũrĩithia kana kũhe mĩnyongoro ĩno irio, na mĩnyongoro mũno ĩrĩaga waste. Kĩndũ kĩa mbere nĩ mbolea ya ng'ombe kana ya mbũri kana ya thungura. Kĩndũ kĩu kĩngĩ tũhũthagĩra nĩ mahuti ma mĩtĩ, hay kana nyeki, tukareka mĩnyongoro ĩrĩa kwa ihinda rĩa wiki 6. After wiki icio 6 nĩguo ĩkoragwo ĩrĩkĩtie kũhinyia thumu ũcio. Mĩnyongoro ĩno ĩrĩa akoretwo akĩrĩithĩria mĩharatĩ-inĩ augĩte ĩrathondeka thumu ũyũ kumana na gĩko kĩa mũgũnda ta thumu ũrĩa ũrendekana na njĩra nene nĩ arĩa makũragia irio cia gũtwara mabũrũri-inĩ ma Rũraya na iria citendaga gũkũrio na ndawa, kiro ĩkĩendio ciringi 50. Thumu ũyũ hĩndĩ ĩrĩa mĩnyongoro yarĩkia kũrĩa nĩ ĩkoragwo na ũtiganu na mbolea ĩno ya kawaida kana ĩno tũmithĩtie ya ng'ombe, tondũ ũndũ wa mbere nutrients ciayo nĩ ikoragwo ithiĩte igũrũ. Ũcio nĩ ũhoro wa nitrogen, phosphorus, potassium na element iria ingĩ cikoragwo thumu-inĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ ũhoro wa pH. Thumu ũyũ nĩ ũkoragwo na pH balanced wega, koguo twahũthĩra mĩgũnda-inĩ ndũgũkorwo ũgĩcina irio citũ ta thumu wĩ fresh. Augĩte ngombo kuma kũrĩ kĩgĩna kĩa Youth Fund kĩrĩa nĩ kĩgĩna kĩa andũ ethĩ gĩa thirikari nene nĩkĩo kĩmũhotithĩtie gũtacũkia makinya maya ũrĩmi-inĩ wa mĩnyongoro. Iyo ĩgereire kũrĩ andũ a Youth Fund na still nĩ mahotete gũtũ support, tugakorwo nginya nĩ tũkinyĩte handũ tũkũhota kũgĩa nuthu mirioni ya gũtũ support kana gũ support wĩra ũyũ na njĩra itiganĩte, so nĩ makoretwo matũteithĩtie. Makinya manini itũũra-inĩ rĩa Kamba tũracemania na Diana Wambui ũrĩa thengia ya ũrĩmi wa ng'ombe, ngũkũ na ngũrwe nĩ anjĩtie ũthondeki wa irio cia mahiũ kũhĩtũkĩra ngombo cia kĩgĩna gĩkĩ. Mũrĩmi ũngĩkorwo wĩ hau na no ũkorwo ũkĩenda kũingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi, ũkorwo nĩ ũrenda either kũrĩithia kana kũiga ngũkũ, na ũkorwo nĩ ũkwamĩte handũ na nĩ ũrabatara kuongerera capital yaku, no ũthiĩ approach officer a Youth Fund na nĩ mekũhota gũgũteithĩrĩria nĩguo ũhote gũkinyanĩria kĩroto gĩaku gĩa gũkĩrĩma. Joram mũrĩmi abitha kuma kĩgĩna-inĩ gĩkĩ akĩra mbeũ njĩthĩ ũyũ nĩ mweke matabatie nĩ kũreka ũrĩre thĩ, amu nĩ ũkũmahotithia kwambia biacara nini na mature mĩeke ya mawĩra. Price Development Fund twĩna maroni maingĩ mũno marĩa mateithagĩrĩria a youth nĩgetha mahote kwandandũra wĩra ũrĩa mararuta wa biacara kana kwambĩrĩria biacara kũrĩ mũndũ ũrĩa arĩ na idea ya kwambĩrĩria biacara. Nĩ tũrateithĩrĩria arĩmi na ngombo iria cikũhota kũmateithia matuĩke ma kwambĩrĩria kaũndũ karĩa kĩgiĩ biacara ya ũrĩmi, kana angĩkorwo ena project kana ena ũrĩmi areka no tũhote kũmũteithĩrĩria ũrĩmi ũcio wake atuĩke wa kwandandũra. Kĩgĩna gĩkĩ kĩarugũririo hĩndĩ ya wathani wa Mwai Kĩbakĩ gĩgĩtanywo kũguna mbeũ njĩthĩ arĩa maheagwo ngombo ici marĩ ikundi-inĩ. Ngĩribotera ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wĩimbo ũtarĩ na ruo kana kũmagara nyondo-inĩ yaku no ikorwo irĩ ndariri cia mũrimũ wa kansa. Ona kũrĩ ũguo, kansa ya nyondo no yũke ĩta wĩimbo mũhoro wa gathiũrũrĩ, muororo ona kana wĩna ruo. Ũngĩona ndariri ta ici nyondo-inĩ yaku, nĩ wega ũhiũke thibitarĩ-inĩ nĩguo ũthũrimwo. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia.
92, always true. Ukipigiwa simu na wanasema ni Copbank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Copbank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true. View sasa riu marakurehera ibindi cia guku bururi-ini, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na riu no wihotanire kimanjika kia mbeca kugerera Jipange na View sasa. Kwina kimanjika gia ciringi 50,000 gia kwihotanirwo o muthenya, ciringi 500,000 cia kwihotanirwo o kiumia, na kiheo kiria kinene gia ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu ni account number yaku, ucoke wikire ciringi 50, wirorere content na wamukire point 60 na wahota gutuika muhotani. Subscribe maita maingĩ utoria kwahoteka, na uria urerorera thenema nyingi noguo wina mweke munene wa kwihotanira. Gĩuthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩa telefoni BCLB license number 0000276. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Igoro no irashina Mungu. Inoro nĩ ngatho rĩu nĩ thinashara ĩhĩtũkĩtie oro ndagĩka 10 ũkĩrĩ mwega rũcinĩ no hwainĩ wa ũmũthĩ rũcinĩ nĩ rũciũ ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ merĩ matatũ megiĩ kaunti ya Nyandarua, na nĩ wega nyambe ngũrorere ageni arĩa tũgũkorwo twĩ nao mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Tũgũkorwo na ageni atatũ, tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Chege Gathirimo uno wa Gita Ward, tũgũkorwo na ũcio nĩ Honorable Mheshimiwa Karo Wango, nominated MCA kuma kũrĩa gwĩtagwo Wero Ward, na James K Gashomba MCA Jafine Kiboro Ward. Acio nĩ tũgũkorwo twĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũkorwo tũkĩaria horo wĩgiĩ muikarire na murutire wa wira kuria kaunti-ini ya Nyandarua, na tukimenya ũrĩa gũkoretwo gũgĩikarĩte o tũgĩthiaga na mbere na gũkĩrũmbũiya maũndũ megiĩ mwathanĩre kana hihi wathani wa matũra nĩguo twĩtaga devolution, na tũkũrũmbũiya maũndũ macio ndagĩka itarĩ kũnene. Ĩndĩ mbere ndareke nyambe ngũmenyithie maũndũ marĩa marĩ kuo. Heria kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping yaku, oya kanya gako ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kugerera citizenduka.com. Kuna download View sasa, ucagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio ona ndururu. Cagũra indo iria ũrabatara no ũcirĩhĩre na Citizen Duka makũrehere nginya o hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 angĩkorwo ũrĩ matũra-inĩ ma Nairobi. Ũguo nĩguo tũngĩenda gwĩka. Rĩu ningĩ View sasa rĩu nĩ marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kũrĩ na kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500 na kĩheo kĩrĩa kĩnene na ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa oro rĩu kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩ account number, ucoke wĩkĩre ciringi 50 wirorere content na wamũkĩre point 60 na ũhota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ ũtorĩa kũhotekana o ũrĩa ũrerorera thinema nyingĩ, noguo wĩna mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩrwo. Na njĩtĩkĩre na telefoni Betting Control and Licensing Board, namba nĩ 0000276. Nĩ ũguo, na tũgĩcokera nĩ tũgũthiĩ kũrĩa kwa andũ metagwo My Mobi nĩgetha njoke ngũtware kũrĩa kwa Inoro FM, Jipange na View sasa. Tumenye ũrĩa tũgathiĩ Nyandarua gũkinya mũthenya wa tarĩki 18. Mũikari wa flyover Jafine, Engineer Mawingu, Mĩharatĩ wa Njohi, Olkalao na Nyahururu nĩtũgakorwo twĩkuo wiki ĩno ĩrambĩrĩria. Nĩ thinashara ĩhĩtũkĩte ndagĩka 14. Reke tũgeithie atongorera twina thĩinĩ wa studio. Karibu sana. Karibu. Kwĩrote. Gutinauru. Jeff Gutinauru. Kwĩrote kwanyu. Wito no heho. No kwega. Yes. Kwanyu nĩ kuo gwĩtagwo? Jabine Kiburu. Javine Kiburu. Javine Kiburu. Yes. Karibu sana. Asante. Mũndũ wagĩta kwĩrote. Gutinauru Jeff. Nĩ ndakena nĩ gũka gũkũ kwa Inoro. Nĩ ũrĩ woka rĩngĩ?
Ndidoka kumarĩrĩa thĩ yombirwo. Inoro TV nĩ ũroka? Aca. We nĩ ũkĩte Inoro TV? Nĩ njũkĩte. Maita maigana? Maita merĩ ũguo. We nĩ ũkĩte? Aca ndidoka Inoro no Inoro rĩanoka gwakwa mũgũnda. Okay, sawa. Gĩtũgeithie no tũre rĩtwa rĩaku na kũrĩa umĩte nĩgetha tũke tũgeithie mheshimiwa ũcio ũngĩ. Thank you Jeff na Inoro FM. Rĩtwa rĩakwa nĩ Samuel Chege wa Gathirimu. Thurĩtwo kũrĩa Geta Ward thĩinĩ wa Kibibiri constituency na ngagĩcoka ngathurwo deputy speaker thĩinĩ wa county assembly ya Nyandarua. Ngeithia athikĩrĩria othe a Inoro. Yes. Nyanjĩrĩire na andũ a Gĩta arĩa arĩ o itonga ciakwa nĩo manyandĩkĩte na ngĩgeithie andũ othe a Gĩta ndĩmwĩre nĩ ndĩmahete gĩtĩo kĩnene mũno nĩ kũhe mweke wa kũmatungata. Very good. Njoke ngeithie mũtumia wakwa ũrĩa ũharĩrĩirie nyina Gathirimu Wanjirũ wa Mũgo. Yes. Na mami witũ ũrĩa ũthikagĩrĩria Inoro mũno nyina wa Mũkũna. Yes. Na thoni akwa me harĩa Gĩkandũ Gĩkandũ Mũrang'a. Yes. Mũthuri ũgwĩtwo Mũgo wa Gacũngũ. Very good. Na mami witũ wa Maitha. Yes. Acio a Mũrang'a. Thank you. Thank you. Karibu sana mheshimiwa, karibu. Asante sana Jeff. Nihe marĩtwa makwa njĩtagwo Karo Wangũ wa Njarara. Niĩ ndirĩ MCA mũthure. Niĩ ndĩ MCA wa Kuoroto. Wa gũthukio. Nĩguo twĩtagwo wa Kuoroto kana a gũthukio. No tugakiuga no wega nĩ gũkĩheo kamweke ga gũgĩserve andũ aitũ a Nyandarua na bũrũri witũ at large. Very good. Nĩ njuge nyumĩte kũrĩa Oljoro constituency. Ward ĩtagwo Well Ward. Yes, na ndĩmũkenu mũno nĩ gũkorwo gũkũ. Ndiĩ ndakorwo studio rĩngĩ. No studio yana ngoragwo wakwa mũciĩ. Maita maingĩ tirĩmwe kana merĩ kana matatũ. Kĩrĩ na bahati. Ĩni. Karibuni sana. Rĩu ngwĩciria na njĩra nguhĩ mũno tũkwambĩrĩrio haha. Tumenye ũkwenda ndũkũithanĩtie. Aya, kĩgeithanie. Mbona Jeff kitagwo Kirwa Gacomba. Mheshimiwa kura Jabini Kiburu. Yes. Une kuthuragwo. So nĩ gĩthurwo to maita mathio mana. Haya. Nĩ kĩo rauga nĩ kuthuragwo. Very good. Nĩ macokeria ngatho tondũ wa kwemwe kocio wa kũmatungata. Okay. Jokejogerero kina ngobu ngatho kũrĩa ndĩ arũga magĩtikia mbunge. Nĩmeremagĩria twarie nao tũthake matũra maitũ macio kwagĩra. Okay. Yes. Very good. Rĩu tũkwambĩrĩria o handũ hanini mũno. Kwanyu andũ nĩ mareyandĩkithia aikia kura? Gwitũ nĩ mambĩrĩirie kwĩyandĩkithia aikia kura. Nĩ tũramera maumire kwa ũingĩ. Tondũ hĩndĩ ĩyo kuona andũ makĩaga gũthurana nĩ mũtongoria mũru ũthuragwo. Kũrĩ tũramerire merutanĩrie na maumire. Akorwo nĩ mekore gũgeta thirikari ĩno ya Kasongo. No maumire mekete mwekura maregister makome nacio. Okay. Yes. Kayo gũgĩta President Kasongo mũthuri. Ndũmwĩta President William Ruto. Ndauga thirikari ĩno ya Kasongo. Tũkwenda twĩke atĩrĩ nĩgetha tũthiĩ wega rĩ, tondũ nĩ arĩ rĩtwa rĩake. Mwĩte rĩtwa rĩake uge thirikari ya President Ruto. Thirikari ya mũgathe President Ruto. Ũguo tũtikwenda rĩrĩ. Nĩ ndiendaga andũ metane rĩtwa tondũ no njigue ũru. Ũtuĩke nĩ ithuĩ twahũthĩra kũruma mũndũ. Nĩ etĩkĩrire ugire. Ona ugire atĩrĩrĩ rĩtwa ũtiri ũru we. Tondũ ĩtira tũma atĩ maũndũ mahĩtane. Ona akiuga ũkiuga. Okay, sawa. Kwanyu ũrauga andũ nĩ mareyandĩkithia. Nĩ mũrera andũ meyandĩkithie tondũ ndaraga list ino kana ndaroraga maumĩrĩra marĩa marathi makĩrutagwo nĩ IEBC ino ya Ethocon na ngakorwo ndĩ mũndũ mũmaku mũno ngeyũria atĩrĩrĩ nĩ tũgathurana 2027 na mbeũ njĩthĩ nĩ makoretwo magĩtwĩra nĩ marenda change tũtiandĩkithĩtie ndaroraga ngona tũtikinyĩte andũ milioni 1 arĩa meyandĩkithĩtie tũtikinyĩte andũ 500,000 arĩa meyandĩkithĩtie nĩ mũrera andũ meyandĩkithie kũrĩa kwanyu? Jeff nĩ tũrera andũ meyandĩkithie muno tondu uhoro wa mane ucio wauga andu ni merekururia kwiyandikithia na matua ma guthondeka bururi matuagwo na guikia gwa kura tondu ucio niguo watho uria uhuthagirwo koguo no njoe kamweke gaka gakuria andu othe nyambirire na andu a Gita Ward maumire meyandikithie na aria angi mathie marore kana rekondi ciao ni njega kuria o mundu gituo kiria ikagiria kura nigetha nginya andu ethi mugambo uria mari naguo munene 2024 June makawanirira fiu thiini wa githurano kiria gigoka
2027 mweri wa 8 na muno andu ethi mamenye ati ni mahititwo muno na matirendwo andu aingi ni marona ati mangiaga kwiyandikithia mena mweke wa kumeheria thiini wa gutua matua ma bururi kugo meyandikithie na matikoyo ndu ucio tari wa kawaida moyo ni undu muhimu muno wa guthondeka bururi wao na bururi uyu no andu othe na koguo tukuthondeka turi ithuothe Karo. Yes. Weru tondu ndirakimenya onawe no ukirorangaga ri andu ni mareyandikithia konya na especially atumia ni mareyandikithia nino njuge Jeff gwoka ni kuga riu andu aya ta andu aya akuru riu kwina gathina ni murona ure kinya muturire ohana tau nyonaga hindira kurathuranwo ri andu aya tumakoraga polling station ni ciao nona no hindi amurenda gwika undu ungi munene kana undu ungi riu tugeta public participation ya maundu maingiri matwaragirwo ta central place so ni request yakwa igikorwo iri atiriri ni murona uria economy uria rihana leke ona hindi turabatara maundu maya mangiri andu aya tukamakoraga kuria tuthiaga hindi turenda gwika atia guthurwo tondu gukora ringi mundu ari riu heane ta gwitu ukore mundu ari kundu gwitagwo karandire arerwo athi weru kana njororoko ati ni kwa ngihota guthi gwika atia kurora kura yake no mundu cia kuhuthira mbeca cigana kuma kuri ari na ni kundu kuria kianda fiu oke tauni nigetha oke ki atia agacenji ni ona mundu cio takumira ndari na mbeca ari na gutiri resources cia nacio so ni request yakwa ni kuga atiri thu andu no marakigeria kwiyumire o uria tuthiaga guthurana mundu akareherwo polling station ire ri hakui o hau hakui tondu mundu areagirwo cukuru ire hakui ri leke ona hindi no na kinyo nayo thirikari ri igerie gutenga resources cia gwikaga maundu ta mariku maundu ta macio no leke njuge ni ndirona especially the Gen Zs ni ndirona makiumira tondu acio nio makadetermine githurano gia 2027 yes bas asante sana gwiciria riu kwenda kwamba kumenya status ya kuria kwanyu Nyandarua na kwenda kumenya status ni kumenya ndaiguite kanegene akiumira na kuu kwanyu my MCAs gugituika mutiri akenu ndio kana ni andu anini makenete wenda korwo ndora ta wi mukenu wenda korwo ndora ta wi mukenu ta wi mukenu wenda korwo ndora ta wi mukenu kidogo ugo gwenda kumenya atiriri kuria kwanyu Nyandarua uteti riu ikarite atia na inegene turaigua kuria kwanyu ni ririku nigetha hi tukimenye direct no tukimenye ura tukuya mwerekero riku bana Jeff gwenda kwamba kumenya uroria inegere kuma bunge kana kuma county executive two arms of the government yes riu inegene okura ringi kurori kiuma ri kwina inegene ndegio Jeff wabere handu hothe hena wanasiasa hatiaga tumanegene no gunyo tuone tondu na ira kura negene uguo ri ni kwa ni andu acio maida gukura na tiatene manegene matumite ati twaje kwa na mafanga no manegene maregi veri nomo okoro flight ratho ko wega ritukwira gavana handu anari atirathio okoro kuria bunge ri andu ako mushara wandu gikinyete ri tukamira mushara ri uragire Nairobi tito tugetena naguo ndungiatunegene tu ini wa county na kwa hida riri onakana kwina tuwage na mbere ri ni turageria gututhondeka guhitana tondu ndu na fata muno ni toguo waigua mweshimo gathiri mauga kono uri hana ya bururi uyu na ndu ingi matirona ringi mbeca ri mushara wa ucereiru hanini ugu na netero ne fengiri akarihe mathire marena muri ndangi akunegena na tondu no turauga ni gukogera yamerie hindi ingi bureri uri tengeraga bureri uri kate retengeraga tweterere to mauru no yagira bururi tukinya kuthondeka ni ukwagira tucokie mauru maitu on course tutaguthie na mbere wiguika ta wina maundu meri inegene ri assembly ni ririko no guda guhoro yimishara mishara gucererwo okay gicererwo ri twende commissioner ni wa bunge na ni mahuragira thimu oita maigi makawe mweshimwa tutitwo na mishara na turaforce guthie thiini wa fegi ira twina cio hakui okonta Equity Bank kana Tower Sacco twage na MOU nigetha national government igire mu ku release besha on time ni tukota guthie fegi tukombe besha marihego o mwisho wa mweri bitagucererwo yes executive nayo niki kana ni mathengere mariko mekuo executive ndigwete mathina makorito mekuo na makome kuo no gukwira no ndigwete reke no na makome no gukwira all right kero atia kure kwanyu inegene ri kuo ririko governor ri emwe na
mundu he mwena uria akiaragia senator wanyu nitumuonaga ndaigua ta me barabara-ini mwana muthuri uyu nituonaga ma MCAs tondu mwina andu eri abata muno kure county-ini mwina andu metagwo MCAs na mwina mundu wetagwo Senator John Methu ninyu mwagire gukoragwo mukirora governor kana rathi uria kwagirire ni kwambiririo tabarira cia kuhanda apple ni koretwo igithii na mbere ni kwarugurirwo maundu megie urimi pareithram anga ukirugurio maundu megie AI na tugiuka tukilaunch maundu macio hihi inyuĩ mwita members of county assembly ni mureka maundu maria matatu muhetwo ni ma representation ma oversight na maguthondeka mawatho. Thank you Jeff. Wa mbere nyambe ngwire hingo ciothe ungikaigua kanegene ukamenya mwana ucio muoyo tondu handu hatari inegene hatiri muoyo na andu mangituika maritikanagiria maundu mothe hamwe he mundu utari athii wega he mundu kuhenania kurahenanio mawoni ni makoragwo me tofauti rimwe gugakigia na kanegene rimwe ukaigua ugai wa indo resources ugakorwo amwe ni marona ta marahinyiririo no maundu mau mathia makiaranagirio. Yes. Wa mbere njuge ithuĩ twina senator witu tondu ithuĩ twi MCAs Senator Methu muthuri twendete muno atwiraga no MCA uria munene MCA number 1 ina ni tumwendete muno tondu ni ari ucamba na ni atuteithĩtie muno twambe tumucokerie ngatho tondu mundu eka wega akerwo ni eka wega Senator Methu ni eriga kwaririria Nyandarua eigirio gatagati-ini ka marginalized counties kana counties iria itigitwo na thutha na ni undu wa kio giake ekire kinene anyitanire na atongoria ta governor ni twahotire kuona milioni ingi 371 iria ikuhuthika budget-ini ino riu ya 25-26 na tumucokerie ngatho tondu wa kio kiu na ithuĩ twina kio muno ya gwika oversight nigetha akoni fara igathondekwo uria kwagirire tondu implementation ni ya executive na akoni besha ikagayo uria kwagirire wodi imwe itekuhinyiririo riu nikio igwa kanagene kamwe kangikoro keho na ohoro wa mawatho ucio niguo turutite muno tondu ithui gutire biro igikinya kuria tukoragwo tumirutire wira tuteithiririo ni speaker witu muheshimiwa Stephen Wachira wa Iganjo tukahitukia we ni wakiri na ni atuteithagia muno na tukahota kumetikiria marute wira tondu ithui ni maturehere tuhitukie na nginyagia riu gutire biro na imwe kana regulation cikwamite bunge koguo wira witu ni turaruta uria kwagirire na representation tariu ni turerire turari na kamukunji na governor na turamwira mbura iria iraurire ithui turathimitwo na mbura miaka 3 kirumaniririo koguo kindu ona turathimitwo uguo ri faraci tu igathuka muno na ni aratwirire tondu ni turamwirire riu focus yothe irorio kwi fara nigetha andu mahote kumiria idio ciao andu mahote guthie centers ciao health centers cukuru matari na thina na governor no tukimwendete tondu ni twaranagiria na akaigua ni tukararanagia kidogo tondu mundu ni akiri na agenda ciake no ni atuthikagiriria tukera na ici nicio ikuga no igutire ward fund no ni atutikagiria kindu gitagwo irreducible minimum o ward igakorwo na milioni kuma 30 40 cia kuhuthirwo kuringana na priorities iria ciekuo itongoragio ni MCA tondu MCA niwe representative koguo niwe heanaga priorities witu farani cio thuku muno ECD centers ni irenda guthondekwo thibitari hana uguo koguo ni turathie wega no turenda tugerie muno ngicokera nigetha nyambe thie hari Karo mushimwa Karo ni kuri na muhuhu ati ni kurabangwo ndio kana ni mwithiini wa mubango ucio no ni kuri muhuhu ati ni kurabangwo impeachment loading tabo twire kwanyura guikaire murutithanire wanyu wa wira kuma governor senator MCAs MPs all the a kuma kuria Kipipiri kwa waji kwa muhia guthie kuria gwa kwenya wa thuku guthie kuria Oljoro kwa mundu gwitwo etagwo Mushira ukaol Kalao kwa mundu gwitwo Kiaraho guthie uguo guikaire atia
Jeff, niĩ nĩ ngwaria na wĩtĩkĩre hĩndĩ ĩrĩa ndĩraria ngorwo ngĩrehe conversation yakwa kũringana na gĩtĩ kĩrĩa ngoragwo ngĩrepresent. Ũrepresentaga kĩrĩkũ? Niĩ ndĩ mũndũ nominated, ũguo ndakwĩra mũndũ wa kuorotwo na ngoragwo ngĩrũgamĩrĩra nominated not specifically ODA ngoragwo, but bati gũkorwo ngĩthiũrũrũka county ng'ima tondũ mweke wakwa nomination ndaheirwo kũrepresent mĩeke yake ya atumia. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa gwitũ Nyandarua gwathuranagwo rĩ, mũtumia ũmwe no waheirwo gĩtĩ gĩake kĩa agogo gũthurwo. So gũgĩethwo mĩeke ya andũ arĩa magũkorwo makĩihũria mathenya macio. So hau niho ndahereirwo tondũ ndarĩ gĩthurano-inĩ kĩu kĩngĩ. Na andũ magĩthura wega na ngĩtuĩka position number 2 na ngakiuga no wega ngacokeria andũ a gwitũ kũrĩa Weru ward ngatho. So niĩ ũrĩa ingiuga nĩ rĩrĩ. Na gũtuĩkaga atĩrĩrĩ gũtinia na nĩ ũru gũtinia mũndũ akĩaria. Gũtuĩkaga mũndũ wothe nominatagwo akoragwo flower girl. Ndakorwo na uge wake tondũ no ũrĩa akerwo. Uguo ndangĩenda kũhũra kĩama kĩrĩa kĩa nominated ndakerwo ndakaingatwo ta mũndũ tũrĩgĩte kuonwo akĩingatwo kũrĩa Senate. That's the status ũrĩa kũhana. No rĩu gũgacoka gũgakorwo atĩrĩrĩ Jeff. Niĩ request yakwa nĩ ĩmwe. Tũthuragwo kũrĩa twĩ nominated MCA. No hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ ground rĩ, andũ acio matikuonaga ta nominated ta mũndũ wa kuorwo. Mwewe mũheshimiwa. Marakuona we ũrĩa ũkĩ mũheshimiwa. No niĩ no nyende ũndũ ũyũ ũmwe na ngwaria ũguo haha hena elected MCA. Nĩgetha ona hĩndĩ ndathiĩ kwaria kaũndũ kau kũrĩa rĩ, makani support na mauge nĩ ndarĩirie ũhoro ũyũ ũkĩ Inoro-inĩ. Thikĩrĩirio nĩ kinya nĩ njũkĩ na andũ aingĩ mũno marathikĩrĩria. O ta ũrĩa o maheagwo mbeca ciao cia gwĩka development rĩ, ndũreke ona ithuĩ nominated rĩ, tũkaheagwo at least ona ithuĩ kauge gaitũ. Rĩu ngũrie Jeff, tũtigĩtie mĩaka igana tume mbunge. Mwatigia nĩ mwaka na kĩndũ. Ũkuma kũu wĩrĩte andũ hĩndĩ ĩyo warĩ MCA nominated rĩ, wekĩire andũ acio atĩa. Reke ona ithuĩ tũkaheagwo kagĩna. Ta rĩu niĩ rĩ, kĩrĩa yakwa nĩ ya atumia. Ĩtiguo tondũ mweke wakwa nĩ gĩtĩ kĩa kũrepresent atumia. Ĩtiguo atumia acio a Nyandarua nĩ makauga hĩndĩ ĩrĩa Wangũ arĩ nominated MCA rĩ, amekeire tondũ matirĩ na knowledge atĩrĩrĩ. As a nominated MCA atĩ ndũrĩ na resources of which no maheane ũhoro ũcio atĩ budget ĩgayagĩrwo aya magathiĩ gwĩka development ciao. Tikũmahũra ndĩramahũra nĩ aratakwa, but I'm talking the fact. Reke ona ithuĩ nominated tũkaheagwo nokorwo nĩ kagĩna kanini nĩgetha ona ithuĩ tondũ na hĩndĩ ĩrĩa waheo mbeca icio rĩ, ndũgũthiĩ kũrĩa ward ũrĩ wika. No nginya ũrĩ involve MCA ũrĩa mwĩke atĩa ũrĩa mũthure. So no one tũrĩ nominated no ũkoragwo gũti ũndũ mũnene tũreka atĩa. Koguo kinya national government nĩ maratũthikĩrĩria rĩ, reke tũkahetũkagĩrio ona ithuĩ tũgakorwo na ka impact. Ngatigaga ndauga hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ karo rĩ, nĩ ndatigire ndeka atĩa ndateithia andũ acio a gwitũ. Jeff, ta nĩ ndakwĩra niĩ ndarĩ gĩthurano-inĩ kĩu kĩngĩ na otoguo ndakwĩra niĩ nĩ ngeragia at least ona kũrĩ MCA ũngĩona nominated no nĩũrona mena maũndũ mao mareka, but andũ acio rĩ ti mbeca iria maraheo kũrĩa county gũtirĩ kĩndũ tũheagwo kinya ciringi ona ĩmwe gũtirĩ kĩndũ tũheagwo. Nĩkĩo raigua tũgĩtwo flower girls tondũ rĩu wĩra witũ kũrĩa no motion yarehwo mũkauga yes all nona maũndũ macio. No niĩ ngacokeria Ngai ngatho nĩ kwĩragwo mũndũ aheo kamweke ũgetĩkĩra ũkauga we maũndũ maku. Nona andũ aya gacomba mũheshimiwa gacomba hauga atĩrĩrĩ athurĩtwo maita maigana maita mana. Niĩ thurĩtwo mĩaka ĩyo igana 3 na harĩ mĩaka ĩyo 3 Jeff nĩ ndĩrahotire kũrehe bill ya ũhoro wa demu cia Nyandarua na gũtirĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa bunge yambirwo ĩno ya kaunti yanyu kuma hĩndĩ ĩrĩa bunge cianjirio ciothe gũtirĩ hĩndĩ gũtirĩ kwagĩa MCA Nyandarua ũrĩ wa sponsor a bill into the county assembly of Nyandarua. So how nona at least ngathiĩ deep down my pocket ngahũthĩra knowledge yakwa ngatwara bill bunge na ĩkĩhetũkio nĩ governor bill ĩyo yakwa ĩtigarĩtie o gwĩka atĩa o gũtuĩka no it has been but ĩtigarĩtie o kũpublishwo nĩgetha ĩtuĩke watho. You know why Jeff ndĩ mũkulima na toguo igwa ndauga rĩ inoro yanoka gwakwa kuona maũndũ marĩa njĩkaga na ndarora Nyandarua rĩ twĩragwo we are the food basket. No arora rĩ is it true? It's not. Tondũ rĩu ũngĩrora atĩrĩrĩ twĩna mĩgũnda mĩnene no ũgacoka ũgakora tũtirĩ na okonta maĩ macio magwĩka atĩa makũrĩma, but Ngai nĩ atũhete okonta community dams icio but what are we doing with them? Ũgakora wĩna demu hau haku nja but ũgakora no ng'ombe ĩmwe ĩroka gwĩka atĩa ĩroka kũnyua maĩ macio. No arora gũti ũndũ ũngĩ atĩ kinya na community ĩyo ĩrigicĩirie hau rĩ gũti mũndũ ũrahota gwĩka atĩa kũhũthĩra maĩ macio angĩciria ũhoro wa kũrĩma. So in my mind ndonete atĩrĩrĩ tũngĩnyitana county government and the national government to the resources even from sponsors and all that nĩ tũkũhota kũrehabilitate all those dams
na tuhote gukorwo tugithomithia andu aitu a Nyandarua uhoro wa urimi. So ni no njuge at least I have tried something na ni ngaugaga hindi ndari bunge ni ndatigire kaundu ma national reke ndige kwaria muthenya wa muthi Jeff ni undu wa itumi ngurani no ni ndakorwo ngi request aya twacoka kuria reke tukaheago noko ni milioni citu 10 tukathie ground tondu na kaundu kau wekira Wanjiku ri gateithia andu Wanjiku uria twikaga atia tukoraga kuna ndirakiugo guto ndiragietha giti kia MCA kure. Okay. Mundu gwitwo Chege. Yes sir. Niguo kwina ndereti irathugundu kana irathagathagwo kana ni ndatwire turagwo cia nginyanirio. Wa mbere Jeff. Maundu no makorwo makibangwo tondu na mwaki ni ukiumbikagwo no ndu uyu rimenyeka waumburio. Riu kwa ihinda riri ithui ta mbunge gutire undu ukinyite wakuga he mundu rahagurwo ona omwe na ngiko kuri ureciririo ri to mari giuka na to uri kirehwo nigetha kwamenyekana ngikorwo arahagurwo na kihoto ri akihagurwo akonda akahagurwo na kihoto ri ndui ambunge maikagia kura kuringana na uigiririki uria mahetwo nigetha tondu ona mungika undu utari wa kihoto muge ni mwa impeach mundu na njira itari ya kihoto igoti nona riri oho mungika gutari na kihoto mukoragwo mutereire wananchi time ihinda ria maendereo ithuĩ twaingira bunge ri bunge igiri cia Nyandarua we ni ui tondu gikoretwo Inoro ni gukoretwo na bara bunge igiri bara nene nginya ku hindi kaunti ya Nyandarua etagwo Somalia bara ria akoragwo kuo ni undu wa bara ria ukaywo nginya Messi gathi we no watongoragia horo ucio muthuri Mheshimiwa Agacomba akoragwo kuo siasa rekera kiambia ringi ni tuguka hari we ngira mbere riu ngwenda kuga atiriri twaingira ri he kiuria tweyuririe o tutongoretio no Mheshimiwa Agacomba tukiuria atiriri gavana wa mbere agiuka gukigia bara gugituika agakuruta ni undu wa bara akingatu wakere agiuka gukigia bara gugituika agakuruta wira ni undu wa bara na akingatu tukiuria atiriri tungimaima gitumi kia bara tugithwe tutikumurutira bara arute wira andu makona kana ni wira aremwo kana ni bara egiragia wira urutwo aruta wira ri andu mamenye bara niwe egiragia akiremwo ri akimenya uyu kana kwi bara kana gutire ndangikihota no ni turehoka muno ati atongoria Nyandarua ni mekuya kanya gaka ndi umwe wao riu gwi thayo turute wira tondu mwisho Wanjiku ndendaga kumenya kana muikia wa kura ndendaga kumenya we wiu kana wikaga atia endaga kureherwo services resources na power uria watho wa devolution ugite ati uhoro wa gutua matua unengero Wanjiku rigatumirwo itua ria muingi ati ithuĩ turenda kina na akorwo ni watho ukahitukio uria wananchi nginya mahusi jetu na akorwo ni indo resources na services cikamukuhiriria Wanjiku ndari bata na nuraikia ngudi nene kana nuraikia ngudi nini no warundo uri ongi koguo ithuĩ ta Nyandarua uria tuikite tutongoretio ni atongoria acio governor na speaker ni ati bara ithuĩ tigate ngigiuka ri ndui gwikindu ngigiuka kwiragwo tenderwa nja ndukiri mwithemere ingigiuka ri nekorwo ya biu ri iyo ni kuhuranwo nayo yuke wega tatika nguria we no MCA wa Wanjiku wa Muhia ni ndi wagita no ni kumwe kwa Wanjiku wa Muhia no MCA wa Wanjiku wa Muhia akoragwo Kipipiri ward gwakwa nĩ gĩta ward no nĩ imwe ya wardinya cia Kipipiri ndathererwo nĩ ũhoro ũcio ngwĩno warĩ na andũ mũthenya ũrĩa we bara Nyandarua county cirakoragwo ciĩ nyingĩ nginya kũndũ kũiyagwo Mess we ugakoretwo thĩinĩ wa county icio maita maigana nĩ warĩ Kanjũra warĩ Kanjũra maita matatũ rĩu thutha wa gatiba first of all twire atiriri kana kwina undu tocio mubange kana gutire na ningi twire horo cio wa bara ni bara murabanga ni bara yathirire kana ni good ya stomach mwaguthirwo mukihorera tondu gukirite kiti ndiucio thank bana Jeff anwali wega muno na hado kuna bara
ningine ukaguteithia kana ikaguteithia na uria tuhana ni wakro waigua ha wira witu ta MCAs ni maundu matatu yes hati wira kutuhetwo ni muingi tumarugamirire kule mashinani tuithureke sheria na turore indo cio irahuthirwo thini wa maundu macio matatu ri oversight inegetwo MCA nigetha governor aheo mbeca ni bunge so twina budget twahithukirie kuria bunge yes ya kindu bilioni kenda 9.1 billion yes mbeca icio ungicigaya kiwatho urerwo 30% ya mbia icio ithi development yes 70% ithi recurrent maundu macio ma mishahara na maundu macio mangi yes mbeca icio iria ciagagwo ni bunge ri tauni ndi thini wa budget committee ni tukaite mbeca o ward ni raheo kindu milioni 30 kana 40 iria muheshimu wa itura riu ri ekwirwo thie gwaku itura riaku uthio thondeke miradi yongere thonde na gikagiru gitwo public participation na koria priorities ya kwe muingi na wekira mai na wekira kurugutwo health sector ni aguthie kire ngirigaca mundu macio mangi otoraugire ginya matunda macio marake andu wira ucio agikorwo ndukurutwo wega ri ndina kihoto ta mundu muthure ni wajiku kuria riki kirathi na mbere akoyo kiu niyo bara ri iyo ndikwa kuoneka tono gitwe katia hiki uri kirio ni karo mheshimiwa karo yes kuciria karo no nyende understand mandate ya special nominated members tono wega tunage ku studio ati wira wanyu karo tugia tugiro kumhekeru kaniri ki urauga muthimo mutore tona twa thukuru icio sare tawaje no tumuhe yes no kindu kigie kwero besha ki wodire hatiagirio tono hakoro hena thina munene muno toru wodi yake he mundu ringi muthure conflict of interest waigwa riu na ringi to hekaro besha icio ri ni go conflict na mundu ucio muthure yes ebe magatwa muru ni uria joy when they are specially nominated elected lay meritu ne thirikari ya nominated interest ya thirikari yes oko kwina bill to sharauga cia thirikari agaci defend yes no igwe ndikyo mebu ndikyo marehetwo bunge maria 16 marehetwo getha mahote ku oversight ku bill cia ore magatia mashire bunge ri magatutithira yes oko hena bill ya sports oko hena bill to ya dams agaturehera ithi tukakatia tukasitika ngikatia ikahituka tukithiko ya besha ri ndio ugo urutwa ma sister yes ndikuna uri agero besha wodi kwina mheshimu wodi yake tondu na nikio mbere to 25 elected members nag especially barakaro kuna ile hatutherie tutikana tari conflict tugere thini wa buke twaje bare yo no ndirarega magihoka nyamukanini ga gogora to nyamutu twa gutwara cena thukuru yes no tukuthura kabara wira wa barati wake acha hena mundu muthure yes no okorio kiuria ni muingi thini wa barot waigua yes tono igwa hetu kiama ni ningoria atiriri gacomba toru nasari ya corido na kari yes na niwe twathurire ri tuthingiorie karo tuthingiorie mundu ucio muno minite so when we talk about that ni to tugitwa kaunti itu na mbere ne hote gukura wanyita yes na budget ya kaunti ikro ye open then wa website cizo ciothe na ora tugaite mbeca ni ciuika ino ihana na tuciana priorities unataka kunitoria governor uguo no igua kathimu na kwira Nyandarua kwina brand muno na farafara ni ndukite muno tono teri wa Nyandarua the texture of the soil ndiko imwega koguo ni fara ni ithuka muno tono wa bura ko pesa ile nyingi twegera farafara wana igu muraguria ka tora waka farafara tono irile cikure mutituri niga ciumire ri no kunyo kwina farafara njega mutimio ikure muturi na guthi urenda gukathi vitari jabiniri no kunyagera farafara njega tono wa ukithoro farafara njega ri utikuru arathie ko wa better priority tukapa tukamihe farafara tu yake tukamihe mai iyo tukamihe health sector manyita maundu macio tweka we are home and dry cokia ni wega muno na ni ndakena na reke ngwire undu ungi Jeff utari uramenya uyu no turihaga koguo na hindi ya araria maundu macio mothe ri no wikarire haria ki no rihaga andu agacoka wake ri uguo no nginya muiguithanie nake mutikwenda kwaria mwiri kumurakaria mutikare ni kwenda kumuingira hanini to ndaigua kwi handu arahutia undu wake ri aikaraga kamiti-ini ka budget so hindi no raigua ngiuga ni ndenda kugairwo kanyamuri ni ramenya eho na ni ubati gukorwo makirora maundu mariku na njokie ngatho njuge atiriri at least ni ona hena need ya ithuĩ nominated MCAs gukorwo tukiheo ki ni ugira ha kameme-ini gaka itigwo uga at least riu ringurie muheshimu agacomba kuria kwanyu kiria ri Japhini Kiburu ri maya ngai no uthi cukuru
utwarire ciana sanitary towels negukuma reke twarie fact tiguo undu ci ni ukoro hana video kwa ndati muthuri no uratwaria twana twatwiritu ugutwaririo twiri atia ni ukwone mu ni kumariria tiguo so waigwa ngiuria Jeff tukoro tukiheo kigina ri ni undu wa maundu ta mariku ni ndithie gwa kabara tondu ci tiwira wao ni ona barere thiete gwakwa ndungigera thaici tondu ti njega na kaba kwaria ma tiguo na maundu macio toti makwa ri ni kitangihota gwika atia itangihota kumariria haha tondu mena mundu ri ubati ukorwa agika atia akimacokia so ni kwa ngugaga atiriri ni undu wa maundu maria aya na nikio nguigwa ngihoya at least tuheo kanyamu kanini ona ithu kuri maundu tungihota gwika aya athure kana aya makoragwo mari men matangihota gwika atia matangihota kumeka ona tumia mekuo niguo na ndirege muheshimiwa so ni kuingiuga atiriri hindi twacoka kuria bunge tugithondeka budget ri reke ona ithue tukaririkanaguo tutige kuoneka hingo ciothe tari tukoragwo twiki twi threat kuri kiuria kingi gioka haha uguo horo wingi haro cia Nyandarua Jeff ni gutie kindu nditigirite ta haro na hindi angiria kwaruagwo ni ndonaga maundu maria marathi na mbere na nikionaga kinyo na county itu rimwe nitigagwo thutha muno ni gukoragwo na ki ona gukoragwo no ko ni hindi ya githurano ro konta governor ri akoragwo ari 1k ugakoraga athiaga tamu imwe agoka agacenjio ugakoraga project ile ciari cia governor uria wa mbere ri kinyo no muthio itire cieka atia itire ciathira to guti mundu renda guka kumioerera tondu ungiarenda guka kwanjia project ile yake ni mandiraria so ringi hoya andu aitu ni riri reke hindi turathurana tugakorwo tugithura andu turamenya ni magutwara tamu icio ciao cigana nigetha tutigane na haro tari gwitu Nyandarua uguo murerwo ndio no urauga kwina haro ni ndionete haro eriku tondu onako ni haro ri ona kungienda kumira to rimwe andu magiikara hamwe ni makongonanagia ciongo ri ni at least tuhotaga kunyitana tugacoka thutha wa hema na maundu macio tugeka atia tugasort hold on hau nyambe thome maria tuhariririe kihanda wega thaa imwe kuma hau tucoke tuthi na mbere na tabarira ya Kirerembe Keinoro umuthi ni muthenya wa Sunday na twi haha nigetha turore horo wigie mwathanire mwega wa kuria macounty ni turakinyirie miaka 13 ya kumara twambiririe devolution na devolution ni thiete wega he kundu twaiguaga ati mbeca cia maendeleo ni ciacokagio na no Nyandarua riu ndiukana icocokagio ka iticokagio ni megutwira na mundu gwitwo Mheshimiwa Gachomba ni agutwira oro wa bara tondu wake koragwo ari kuo hindi o bara cia koragwo cieko ciari ciake na kana cia teithirie kana manegenere ketombe tumenye muria tuhaririirio ikihanda wega thaa imwe cia hwaini na Jeff Mugaithira maya nĩ mamwe ma maria tukuhaririirie metha-inĩ itu ya mohoro ukireherwo ni Coop Bank Assurance. Family cia andu aria manyitirwo migwata bũrũri-inĩ wa Uganda kuhinyĩrĩria President Ruto aingĩrĩre nigetha marekererio atongoria mũng'ethanĩro kuga thirikari nĩ ĩrandĩkithia raia a mabũrũri mangĩ ta aikia a kura gũkũ bũrũri-inĩ na aciari amwe kuga mationete umithio wa mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBE. Macio nĩ mangĩ maingĩ no na cihanda wega thaa ĩmwe cia hwainĩ. Macio nĩ mamwe ma maria tukuhaririirie metha-inĩ itu ya mohoro wareherwo ni Coop Bank Assurance. Ni uracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance ni insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Igoro no irashina mungu. Thaa ĩmwe tigarĩtie ndagĩka 13 rĩmwe maũndũ ma hi na hi nĩ magũmagĩra mũndũ mwana karwara ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari rĩu tega gũtũ gwaku wega amu tũrenda gũgũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hi na hi kugerera MyMobi. MyMobi ni ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi thĩinĩ wa thimũ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ gũtirĩ maratathi referrals payslip ũrabatara nĩguo heo ngombo kĩrĩa ũgũbatara nĩ thimũ yaku tu nĩ ũraheo ngombo ya hi na hi ya nginyagia ciringi 20,000 iria ikũrengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũrũmĩrĩire angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ wetereire o rĩrĩa mweri ũgathira bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari MyMobi na kusort kwĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo ya hi na hi. MyMobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara kũhinya star 531 hash no kwĩyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu
ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri, no wĩyandĩkithie ihinda oro rĩothe, ũtukũ, weekend na mĩthenya ya thigũkũ, mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku. Marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie, irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. MyMobi, amũkĩra mbeca cia naihenya, ihinya *531# o rĩu tukusort. MyMobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ ĩraiga thiri ciaku. MyMobi, quick cash bila drama, uko sorted, ihinya *531# oro rĩu. Inoro FM tunyitanĩre na Jipange na Viusasa, nĩ tũrakũrehera mũgithi mũnene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa. Hana gũcemania na tugutu na gũkorwo tũgĩgũtuga na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari, ciringi 50,000, ciringi 500,000 na ciringi 2,000,000. Mũgithi ũkahũrwo cabi mũthenya wa Jumatano tarĩki 15 nginya tarĩki 18 mweri ũyũ. Tarĩki 15 tukambĩrĩria flyover, Jafine, Engineer, Mawingu, Miharati, Wanjohi, Olkalau na Nyahururu. Tarĩki 16 tugakorwo Nyahururu, Kiamaina, Gĩcagi, maili 7 kwa Wanjikũ, Kanga, Muthengera, Karandi, Tandare, Kinamba, Sipili, Olmoran, Rumuruti, Oljabet na Nyahururu. Tarĩki 17 tukayathie Mairoinya, gwa Kongo, Daragwa, Jikaze, Makutano na Irutia, Kiawara na Rumoro na Nyuki, Chaka, Muiga na tũrĩkĩrĩria Nyahururu na kũrũgwo gwĩtwo na Nyĩrĩ. Nyĩrĩ tũkĩre rũcinĩ tũthiĩ Karati na Kĩangai, Kagumo, Kĩrogo ya Kutus, Kagio, Guruvani, Makutano na Nairobi. Nĩ ũkaringithĩrio rũmbo nĩ Tony Young na Joyce Mama, no coke ũcemane na memerekia Inoro FM, Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Mwarimu Mucwe, Karuba Mũkũrino na Jonato, Orodo na Kemiti wa Gĩtaũ. Nĩ tũgacemania mũthenya wa wetatũ, wa kana, wa gatano, Orodo na Jumamothi thĩinĩ wa mũgithi wa Inoro FM, tũgĩkũrehera mwago wa Jipange na Viusasa. Na tondu nĩ mwetĩkanĩire inyuothe unanimously gũtirĩ na bara kũrĩa Nyandarua, reke ndĩmũrie kĩũria. Mũrenda kũnjĩra wĩra wothe mũrutĩte mũkanina, ũrenda kũnjĩra mũingĩ wa Nyandarua ndũrĩ kĩndũ kĩramanegenia? Matiranegenio nĩ barabara, matiranegenio nĩ ũgima wa mwĩrĩ, matiranegenio nĩ basarĩ gũcererwo, matiranegenio nĩ tabarĩra, matiranegenio nĩ manifesto. Mheshimiwa Gachomba, murutite wĩra wothe ũgathira? Bana Jeff, wĩra ndurutĩte ũgathira. Na nĩ waigua ndakwĩra hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩkire ta gũkũgĩa na gathogotho ũguo ga siasa ĩyo, nĩ twarĩ na mũgathe andũ aya mũthenya wa Friday, na twendaga kũmenya ũhoro wa budget. Yes. Tondũ budget nĩ twahĩtũkirie budget June, that is June. Yes. Na twĩ mweri wa 10 na ndĩranjia gũtuĩka implemented. No governor na andũ ake a finance department hĩndĩ marokire nĩ maratwĩrire thĩna wa mũnene ũkoretwo wĩkuo nĩ nyamũ ĩretwo EG procurement. Yes. Bwana Jeff, to nyamũ ĩyo ũtikĩrĩ ũngĩprocure ũtarĩ ũrathiĩ ũthomithio wega ũhoro wa ũrĩa nyamũ ĩkũhũthĩka, tondũ nĩ nyamũ ng'eni ĩrokire ona ĩkorwo nĩ ĩrahĩngĩca andũ arĩa me treasury, arĩa me treasury marahĩngĩcwo. No nĩ hĩndĩ ĩrokire na ndĩninĩte mĩeri ĩrĩ na nĩ weragiria nĩ wegirĩtie tondũ na nĩ wegirĩtie ũthi na mbere tondũ gũtirĩ ũngĩ procure nyamũ ĩyo ĩtarĩ ranjia kũruta wĩra. Na treasury nĩyo maraugire ona nĩ megũthi na mbere na gwĩta andũ aitũ ma capacity build ũndũ wĩgiĩ kũhũthĩra nyamũ ĩyo. Na mahĩtia macio reke tuge no makorwo meho na ndũngĩthiĩ procure mawĩra ma thirikari ũtarĩ na mũbango ũrĩa wagĩrĩire thĩinĩ wa Procurement Act. Yes. Rĩu gavana agĩtwa twetangĩrĩre na tũramwĩra by next week. Ũguo aigua barabara ti njega, andũ aitũ nĩ marenda gũthoma, ciana cirenda gũthiĩ thukuru, kũrĩa ngirikaca ti njega, nĩ twenda budget procure na ihenya. Tũiyo twatũkire budget. Yes. But the problem, Bwana Jeff, tukaragia mahari ore ona nacho no iratuthumbura in terms of implementation ya budget. Tondũ tũkĩruta wĩra hĩndĩ ũguo na atĩ nyamũ ndĩraruta wĩra ũkerwo atĩ ũramba kũhũra thimũ India kwĩ Adani ĩroha kũhutia harĩ ona thĩna. Niĩ no nyende magerie kũharakisha nyamũ ĩrĩa tũgũthiĩ gwĩka procurement, tũcoke tũthiĩ barabara ona ndagĩkĩrwo. Bwana Jeff, gwĩ kũndũ kwĩna mathĩna mũno gũtarathiĩka ĩtaumĩra, no ko thirikari no ĩtĩkĩre nyamũ ĩrĩa ĩrĩcwo na ihenya na twanjie kũruta wĩra. Nĩ ngwĩtĩkia bara ndũkũmĩigua kaunti na bara ĩyo ndĩngĩkĩaga ĩngĩũka ona kwĩna mwĩra ĩmũrute bara ndĩagaga. Tondũ wanjũria ngĩra tũma tũrũe. Yes, nĩ kĩga tũma mũtũre mũrwaga mũiyaga miss. Yes. Yo yakwana cumari. Na gũkĩhana cumari he gĩtũmĩra tũmĩte kwa ũguo. Tondũ speaker ũrĩa warĩ kuo rĩ etagwo Bwana Ndegwa na governor Kiremia. Yes. Maũndũ macio marehagwo nĩ tondũ wa interest ya members na interest ya mũingĩ. Tondũ mũingĩ hĩndĩ ũkoragwo gũthiĩ kũrutĩrwo wĩra rĩ. Yes. Na Bwana Jeff nĩ ngwĩrire ndakwĩra wĩra wakwa nĩ oversight. Yes.
na representation na registration yes maũndũ macio matatũ mangĩtuĩka we wĩ gavana ndũkũmaona atĩ niĩ ndĩrathondeka budget ũkamĩcokia ũkanjĩra budget ĩyo ndĩrenda ĩthondekwo ũrĩa ndĩrenda rĩ hatikũhehega ona tarĩ budget ĩno tũrathondeka nayo ĩkorwo ĩ consensus document na maugĩte atĩ twagĩrĩirwo gũcenjia 1% kĩwatho yes no bwana Jeff kuhicenjia budget ya bilioni 1%. How much is that? Ni pia nini muno? Yes. Kugo ndio twelire governor, hiyo tukacenjia 1%. Acha. Tugucenjia budget kulikana na tona Wanjiku au gire thini wa nyamweta ADP. Yes. Atinegere na mai, na farafara. No kujia jeje budget 1%. Wajira besho de kutora recurrent. Rosho dikuruda. Yes. Kama budget hiyo, ili vote on account, hove 50 wikaruta na besha waigwa yes yes no ru handu hatukinya uri governor ni atikirire tukigera kitu ta consensus turaiguithania na budget yo turekeji horo wayo tutiri maji ku procure wira tuhote guthie na mbere yo ne main budget kana supplementary the main budget yeah niyo ikarete mieri 3 yes itali again this is the fourth month yeah the fourth month utarata gwira kono majiririe kuruthia wira riu twaji hauri yes utuko kuna bara okay no bare giyo kabana Jeffrey ndutingia kumihura reka tuthi harĩ we nigetha tuhinge session ino ithaa rĩrĩ nigetha tuingĩre ithaa rĩngĩ wĩra mũrutĩte kũrĩa mũkarĩkia na nĩ ngwĩrire nĩ mũraikara ũguo mũkĩragwo nĩ mũgũthĩtwo ngundi andũ nĩkĩo mũkirĩte nĩkĩo nyumu akĩhũna Wanjiku agaikara arĩ na mathĩna bwana Jeff kĩũria kĩu rĩ gwĩciria hena andũ erĩ mabatiĩ gũkorwo magĩcokia kĩũria kĩu tondũ nĩ wathure nĩkĩ nĩ Wanjiku no nawe ũikaraga assembly na nĩ ngoragwo assembly ĩyo tondũ niĩ marehe budget rĩ nĩ njĩkaga atĩa nĩ ũhĩtũkagia nĩ ndĩmahĩtũkagirie tiguo watho wothe warehwo ngeka atĩa ũrĩa ũrabatara kũhetũkio ngahĩtũkia ũrĩa ũrabatara kũgũithio ngeka atĩa ũkagũithia no twakinyia hau rĩ mbeca icokaga kũrĩ arĩa twekire atĩa arĩa mwathurire na rĩu tondũ arĩa mwatwathurire nĩ aya rĩ reke magũcokerie kĩũria kĩu makwĩre kana nĩ marutĩte wĩra wodi-inĩ ciao muno rutite wira wothe mukanina bwana Gathirimu Chege thengiũ muno Jeff wĩra wa mbere nduthiraga wana mĩgũnda nĩ mũndũ ũthiraga nĩ mũndũ ũthiraga no ngwĩre ũũ wa mbere gĩtũmi gĩa kweheria mbara ti kũgũthũngundia nda nĩ kũrora macirahi ma Wanjiku tũkoria atĩrĩrĩ korwo tweheria mbara tondu mbara nyingĩ ciukaga nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo self interest mũndũ nĩ arenda kũhakwo nĩ arenda gwĩka atĩa nĩ arenda maũndũ make marorwo kĩũmbe ithuĩ tũthurĩtwo nĩ ũndũ wa Wanjiku na gwatuĩka gavana nĩ amũheaga tũmawĩra ũguo kidogo twa barabara gakũhe barabara mau no maheni ta marĩa mangĩ tondũ wa mbere thĩinĩ wa watho ũrĩa twandĩkĩtwo naguo he kĩndũ gĩtagwo conflict of interest niĩ ndingĩkorwo ngĩruta wĩra na no niĩ ndĩrarora arĩa mararuta wĩra ndũĩ nĩ mũkĩhingũraga wĩra na proxy kambuni na proxies reke njuge hau ndiũĩ tondũ mũndũ aragia hake niĩ wĩra wakwa nĩ kũrora indo cia mũingĩ itigathũkangio akorwo bara yaheo mbeca cigana ũna niĩ ndithekaga na contractor aca tondũ bara ĩyo ĩngĩgagũithia mũndũ na nduthi aunĩke kũgũrũ nĩ ũndũ wa mbeca ndarĩire kana tũkĩrĩa na contractor kana tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũngĩ tũkĩrĩa nginya kĩrumi ndĩ nakĩo na njuge ũũ mbara iria ingĩkorwo ciĩho nĩ indo kwaga kũigana tondũ we nĩ ũĩ mabataro makoragwo me maingĩ gũkĩra mbeca no niĩ ta mũrũgamĩrĩri wa gĩta niĩ kĩrĩa ndoraga nĩ kana mbeca icio cioka nĩ ciaruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire bara nĩ yathondekwo kuma harĩa yagĩrĩire nginya harĩa yagĩrĩire nĩ yathondekwo na standard atĩ bara ĩyo no ikare mĩaka 5 kana mĩaka 10 twaruta wĩra ũcio Wanjiku ena bata na wĩra na ndakwĩra kĩrĩa tu kĩatũmire tweherie mbara na tuge tuhe andũ marute wĩra o mũndũ wĩra wake tondũ mũndũ akorio wĩra wake na gũtirĩ mũrutwo wĩmakagĩra kĩgeranio atĩ rĩu niĩ nyanjie kũmakĩra gavana kana president kana ũrĩa ũngĩ niĩ njetereire kũmakĩrwo nĩ andũ agĩta ward wĩra ũrĩa ndutĩte koguo rĩ niĩ gĩtũmi gĩakwa gĩa kwaga kũrehe mbara nĩgetha gavana ndakanagĩe na kĩgwatio mawaziri yake matikanagĩe na kĩgwatio chief officers matikanagĩe na kĩgwatio atĩ nĩkĩo nĩ mbara yagĩrĩire marute kĩ wĩra ithuĩ twĩ hau kũrora wĩra ũrutwo
biro na rimwe ri mukiruta wira na kiori ona bara ni yagaga ona ungirora na mucii andu aria mekio nduonaga bara nyingi acha tondu mundu ni agithire kuhingurira mburi uri ungi athire gukama uri ungi gutuira ng'ombe bara ikuma ku no angikwa hari umwe utararuta wira yes ni arenda kuria no bara no ironeka uguo ithuĩ twagĩte bara tukiruta wira kĩo kĩratuthuka ta gĩthũkũ turutĩte wira biũ uguo wira nĩ mũrutĩte biũ na mũkahinyia rĩu wothe rĩu na nĩ gwetera aca ti wira ũkĩrĩ mũingĩ na kĩo gĩkaingĩha rĩu tũraruta wira tũraranĩrio tũkĩũria haha hegũthiĩ atĩa no ti kũrania atĩrĩrĩ we wokire gũkũ atĩa tondũ niĩ ndarehirwo kũu nĩ Wanjikũ ni mũndũ wagĩta nĩwe itendaga akĩhutio kana akĩarĩrio ũru niwe ndĩrarora na nĩkĩo njagĩte bara nĩ ũndũ wa andũ agĩta maũndũ mao magacĩre na nĩgetha nake gavana arute wira akimenyaga ndakatũigwatia atĩ bara nĩ mwarũire bara nginya mũkĩremwo nĩ kũruta wira na nĩ tũramũhe mweke na rĩrĩa hakinya hakwaranĩria tũkaranĩria ndakwĩra ti maũndũ mothe andũ maiguithanagia no to mũhaka mũrũe bara ya moko thank you Jeff Mugaithira ari haha nigetha tuthomere mohoro na njira ndaya kuma hau tuke tuthie session iyo ĩngĩ ya ndagĩka cigũkinya ndagĩka 30 na kindu tukirikiria ikereka rĩa mbere rĩa kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro twina aheshimiwa Mheshimiwa Karo, Mheshimiwa Gathirimo, Mheshimiwa Gashomba na tũraria horo wĩgiĩ county ya Nyandarua gũikaire atĩa nĩ kwega andũ tondũ matumaga message ha makanegena kidogo ri ma MCA marĩa mahete wĩigĩrĩrĩki ũcio nĩ manegenaga na nĩ acio marauga Mheshimiwa Gathirimo auga wĩra ti mũthiru yes no nĩ merutanĩirie mũno nĩguo kana nĩ ng'ano cia marimũ tugucokereria nĩ thaa ĩmwe cia hwainĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Jeff Mugaithira mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Family cia ahũranĩri ihoto erĩ arĩa manyitirwo mĩgwate bũrũri-inĩ wa Uganda kũhinyĩrĩria President Ruto aingĩrĩre nĩguo marekererio atongoria mũng'ethanĩro kuga thirikari nĩ ĩrandĩkithia raia mabũrũri mangĩ ta aikia kura gũkũ bũrũri-inĩ na aciari amwe maugĩte mationete umithio wa mũtaratara wa gĩthomo wa CBE. Africa to be liberated from the shackles of draconian leadership. People don't value the sanity of life. We want to move this country from a third world country to a first world country in the next 30 years. Waganda wanachukua kura Nairobi. Wa Ethiopia wanachukua kura even in Nairobi. No uthie o approach officer a youth fund na nimekuhota guguteithĩrĩria nĩguo hote gukinyaniria kiroto gĩaku gĩa kũkĩrĩma. Jeff Muga wa Waithira amukĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyiti ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. Family cia ahũranĩri a ihoto cia mũingĩ Nicholas Oyo na Bob Njagi nĩ itabanirie mahoya ma mwanya kanitha-inĩ ũmwe mwena wa gwa Kairũ Juja kaunti-inĩ ya Kiambu na erĩ acio makoretwo matekuonekana kuma hĩndĩ ĩrĩa manyitirwo mĩgwate bũrũri-inĩ wa Uganda. Andũ a family hamwe na atungatĩri makĩũria President William Ruto aranĩrie na mũrũnawe wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni nĩguo andũ acio marekererio. Mwandĩki Moses Ngigi nĩ agwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu rĩa mahoya na atuharĩria riboti ĩno. Tunatangaza huru kwa ndugu zetu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
kanitha-inĩ ũmwe gĩcigo-inĩ kĩa Juja nĩkuo famĩlĩ cia Nicholas Oyo na Bobu Njagi cinyitanĩire na arũmĩrĩri gũtabania mahoya ma mwanya na kũhoera ahũranĩri aya erĩ a ihoto cia mũndũ arĩa matarĩ maramenyeka kũrĩa marĩ kuma rĩrĩa maingĩrire bũrũri-inĩ wa Uganda. It is difficult. It's not easy. It's very difficult. Nicholas is somebody who drives me anywhere I want to go. He takes care of me. When I want medication, he's the one who always go to town to buy my medications. So it's not easy. I spoke to him the day he was going. I also was not in the house that day. We have not been able to communicate with them. We have not been able to communicate with anybody in Uganda except the lawyers who filed a petition in court. Family na arata makiuria President William Ruto gwĩtĩkĩra kwaranĩria na mũrunawe wa Uganda Yoweri Museveni nigetha a Kenya ya erĩ marekererio macoke na mũciĩ. I am appealing to the government of the Republic of Kenya to intervene on our behalf to make sure that Nicholas comes back home. I am appealing to the government of the Republic of Uganda to release these two because to the best of my knowledge, I don't see any crime that they have committed by visiting a friend in Uganda. Marauga aya erĩ gũtirĩ mahĩtia mekĩte gũthiĩ bũrũri tũrigainĩ wa Uganda o tiga gũcerera mũrata wao. Sisi ni watu wanajua diplomasia, ni sisi ambao tumesafiri tumeishi nje ya Kenya, tunajua vile ratiba inakwanga. Kabla haujaingia kwa hii airport, kunakuwa hiyo nchi inajua kila mtu ambaye anaingia. Wajua kama ndege kabla haijatoka airport, kama inaenda kuland hata Boston in the US, wanga the American authorities no, walipita border, hawakuvuka border bila kupita kwa ratiba ya border. Passport zao zilikuwa stamped. That we need Africa to be liberated from the shackles of draconian leadership. People don't value the sanity of life. People who have not shown dignity to humanity. Ino ni station ya Inoro FM Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Na rĩu tũhũkĩre ciĩgiĩ ũteti atongoria mũng'ethanĩro maugĩte thirikari ya Kenya Kwanza rĩu nĩ ĩraheragia mabũrũri mangĩ ibandĩ nĩguo meyandĩkithie ta aikia a kura mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka wa 2027. Makiaria kaunti-inĩ ya Kirinyaga, atongoria acio ona kũhana ũguo maugĩte bũrũri wa Kenya ũgũkinyĩra nginyo-inĩ cia mabũrũri mangĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa gũkahamũrithia President William Ruto kuma ũtongoria-inĩ wa bũrũri ũyũ. Mwandĩkitwo Johnson Mũrĩithi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Atanĩrĩra mũng'ethanĩro gĩtongoro nĩ Rigathi Gachagua, Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa o vamwe na Justin Muturi yatinda kaunti ya Kirinyaga muthenya wa ũmũthĩ kũrĩa kororero kĩambĩrĩria kwarĩrĩria mũingĩ mwena wa ciagi-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea mbere ya kũrĩkĩrĩria thĩinĩ wa itũra rĩa Kamuthanga mwena wa Sagana gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia o vamwe na Kĩandai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia. Gũkũ Rigathi Gachagua akiuga thirikari ya William Ruto ĩtĩkoretwo ĩgĩciria thĩna ũrĩa ũkoretwo ũkĩgũmĩra mũingĩ. William Ruto has sent a team to Vietnam of officers from the military and from the office of the president to purchase 2 executive jets and 8 helicopters at a cost of more than 70 billion Kenya shillings when our children are at home, when hospitals have no medicine. Ũguo nake Martha Karua vamwe na Kalonzo Musyoka nĩ makorero makiuga thirikari ĩkoretwo ĩkĩandĩkithia mũingĩ ũrĩa umĩte nja ya bũrũri gũkorwo na kura. Warundi wanachukua kura Nairobi, Waganda wanachukua kura Nairobi, wa Ethiopia wanachukua kura even in Nairobi. I've got this message from a whistleblower. He has visited various registration centers. But refugees should remain refugees. They should not become Kenyans. I have seen a video, a lady from Mandera complaining that ID cards are being issued left, right and center to our neighbors from Ethiopia and from Somalia. We have no issue with any Kenyan getting an ID, but it's now the people of Mandera complaining. Rigathi Gachagua nĩ akorirwo akĩũria atongoria atumia matigakorwo makĩvuthĩrwo nĩ thirikari ya William Ruto, gũkũ Eugene Wamalwa o vamwe na Justin Muturi akiuga nĩ megũthiĩ na mbere na ngwatanĩro ĩno thĩinĩ wa igongona rĩrĩa mekũnyitĩte ũgeni nĩ seneta wa kaunti ya Kirinyaga James Kamau Mũrango, mũmbunge mũtumia kaunti ya Kirinyaga nĩwe Wakiri Njeri Maina o vamwe na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Mwea nĩwe Kavinga wa Thayũ. If they are used to sponsor violence against the people of Kenya, we shall deal with them the way we deal with the men.
Because once you engage in criminal activities, a criminal is a criminal. A man or woman, it does not matter. Kwaje kukutana na wakalenjini wake kuweka pamoja si ukabila, na Martha na Regiji na ninyi watu wa mlima mkutana ni ukabila? It is because he fears a united mountain means he will be a one tongue. You must speak in the midst of this glaring evil that is happening in the country. Ngiriboti Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Mureithi. President William Ruto augite ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 yũkĩte bũrũri wa Kenya ugakorwo ũgacĩrithĩtie ũtonga waguo na gĩkĩro kĩnene makĩria. Ruto augite arĩa makoretwo magĩtetia thirikari yake nĩ makamaka amu nĩ eheanĩte gũtigĩrĩra bũrũri ũyũ ũgakorwo ũrĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ gwĩkinya mwaka wa 2055. Mwandĩkĩtwo Jathan Kamau arĩ na ũhoro ũcio makĩria. It is now time. We want to move this country from a third world country to a first world country in the next 30 years by 2055. Nikio kiraniro kia mũtongoria wa bũrũri kũrĩ a Kenya kũrĩa augĩte bũrũri wa Kenya ũgakorwo ũrĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa matongu thĩinĩ wa thĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 30 yũkĩte. Mahali mambo yamefika sasa, that is the foundation. Miaka 30 ijayo Kenya itaondoka kutoka third world itakuwa a first world country. We have been in the third world for far too long. Ruto augĩte na wĩtĩkio bũrũri wa Kenya nĩ ũgakorwo kinyĩte ikĩro cia igũrũ cia wonjoria gwĩkinyia mwaka wa 2055. Ruto augĩte mũrutĩre wake wa wĩra kuma acagũrwo ta mũtongoria wa bũrũri mĩaka 3 mĩhĩtũku nĩ wonekanĩte kuona ũtonga wa bũrũri nĩ ũkoretwo ũgĩkũra. Only 3 years we've seen that it is possible. Our budget for Nairobi city alone in matters housing is 210 billion shillings. Money that we have not borrowed from anywhere. Money that is generated by the people of Kenya. Nĩ acokete gũkĩrĩra atongoria mũng'ethanĩro arĩa makoretwo makiuga ũtirũ wakinyanĩirie kuma acagũrwo ta mũtongoria wa gatano wa bũrũri. Tuko na Thomas wengi. Wakati tulisema tutajenga manyumba walisema haiwezekani. We have what it takes and we have the resources to move this country. Ruto ekũragia arĩ kanitha-inĩ wa IC Ziwani gũkũ Nairobi hĩndĩ ya gũkũngũĩra mĩaka 70 kuma hĩndĩ ĩrĩa kanitha ũcio wambĩrĩirio. Mũtongoria wa bũrũri auma na mũtumia wake Mama Rachel Ruto, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen hamwe na atongoria angĩ kĩheri. With the renewal that we're doing, Excellency, katika estate hii ya Ziwani, hayo makao ambapo yako na historia, we will also restore some of that history kuhakikisha kwamba wale ambao wanakuja vizazi vijavyo waweze kuelezwa mambo ambayo yalifanyika hapa. Thutha ũcio Ruto akorirwo akĩoha thabarĩ nginya kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ Nairobi thĩinĩ wa igongona rĩa kanitha wa IPCA gũkũ agĩtetera ikinya rĩa kũrutithania wĩra na ũrĩa warĩ mũtongoria wa kana Uhuru Kenyatta hamwe na Gideon Moi wa kĩama gĩa KANU nĩguo kũrehe bũrũri hamwe na gũkũria ũtonga wa bũrũri. Nĩ acokete akoria atongoria othe guothe bũrũri-inĩ gũkorwo makĩhĩmbĩria ũrũmwe na thayũ nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ watacokia makinya ma ũthii wa na mbere. Tushirikiane. Nimezungumza na viongozi wengi. I have engaged former President Uhuru Kenyatta. I have engaged many including Gideon Moi recently. Na mimi nawaomba nyinyi nyote tushirikiane, tuungane, tufanye kazi kwa pamoja. Gerifa Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi, jetagwo Jathan Kamau. Get it from me, there will be no learning in public universities in Kenya. Tũrĩ arakaru mũno mũthenya wa ũmũthĩ, arutani aitũ nĩ magomete, twĩ wiki ya kana rĩu magomete, nĩ mbeca matarĩ mararĩhwo. Tũtirenda ũndũ ũngĩ, tũrenda marĩhwo tũcoke cukuru. We'll only go back when the 3 demands are met. The Social Health Authority has suspended a total of 40 health facilities found to have engaged in these criminal activities. Kĩũria gĩakwa nĩ kũria atĩrĩrĩ, arĩa makĩrĩhĩte mwaka mũgima rĩ na nĩ marĩkirie kwĩrwo rĩ matirĩcokaga gũkorwo makĩrĩhio rĩ, gũgũthiĩ atĩ na nĩ marĩkĩtie kũrĩha thĩinĩ wa SHA. Aciari aingĩ maugĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa mũtaratara wa gĩthomo wa CBE wambĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ matirĩ mona maumĩrĩra mega maguo kuona arutwo marĩ mĩciĩ-inĩ matikoretwo magĩka maũndũ marĩa mathomithagio mathukuru-inĩ. Gũkĩra ũguo maugĩte metereire kuona ũrĩa arutwo grade ya 9 mageka kĩgeranio-inĩ kĩao gĩa gũkinyanĩria ituĩka rĩa kũingĩra mathukuru-inĩ ma senior secondary. Na ta ũrĩa Wanyuki wa Mbogu aratarĩria, aciari acio ningĩ nĩ morĩtie thirikari ĩgũrage indo iria irabatarania gũthomithia arutwo gĩthomo gĩa CBC ithenya-inĩ rĩa kũhinyĩrĩria aciari.
Matongoretio ni John Kagai ni maugite mathomo ma CBC matirona umithio wa mwakiuga aria mari grade 9 meka igeranio niguo mekumenya kana ciana ciao kwi undu iramenya kuona ona me micii gutiri undu makoragwo magika uria makoragwo magithomithio mathukuru-ini. Kwa maoni ma CBC ndiona ciana ici ta irateithika tondu kuma riria ciaingirire tuge grade 9 ni hindi ireka kigerio gia mbere na kigerio kiu hihi nikio gigutuhe green light ya mwana uka ni aragithoma kana hihi no wasting of time thini wa shukuru. Tutire tuona ciana ici igika maundu mucii ona tutire tuwerwo ni ciana ithu tureko na thini wa githomo no mwana uria ukagaikara ukamurokia shukuru. So haye kwa ndona ndingiheana ati mwana uria ni arekondu muria makuma na roko cindwe nayo kwa hinda ndirona umithio wayo to ona mwana kira aratho ndirona ta maranyita nie kwa hinda ndirona ija no ingikirirwo hi nguona ta eguthie na mbere to ta riu ni ndina kana keho nikendete muno gutuma njuire na tumaundu tungi no ndakarwa ngona kangikirirwo kio ri nigeguthie na mbere nigegu perform mucio na moka ndiona plug no riu no mwana ndangi no wana uri areka ri rona ni arageria Odo cio umanite no horo wa CBC uguo ni ndiona njuru. Oho ni maugite angikorwo thirikari ni renda arutwo makorwo magika maundu practically riria marathoma thirikari yagirirwo ni gukorwo ni aragura indo iria irendekana no ti gutuma ciana micii. No thirikari ni yagirire gutake responsibility yayo tondu ni arehire CBC makieheria maundu maria mari ma mbere-ini ma 84 ikaga equipment cia ciana icio ni ciagirire gukorwo ikiuma he thirikari nigetha ciana iria ikagea na ugi agikorwo mundu arenda gugathomera mechanism thirikari no nginya ikorwo ina parts cia engines cia guthomithia ciana iria ngono wiring magekota. Mimi ningeomba serikali kama ni mambo ya CBC ilikuwa ni jukumu ni lao la kuleta hizo vitu za kufundisha wanafunzi yanza tu pia yanza tu chini, si kuanza kutuma wazazi manyumbani na kutuma watoto waende walete hizo vitu. Ni kama mtoto akisomeshwa shuleni akifika nyumbani hiyo mavitu zote anasahau kwa barabara akitembea. Kufika nyumbani ashasahau ile kitu ashafundishwa. Naona imekuwa confuse hata kwa asasi kwa sababu mtoto ile kitu anafundishwa nyumbani anakuja anafanya vitu zingine. Ngiripotera mucio wotu kinota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok ritwa ria kone Wanyoike wa Bugwa. Arũgamĩrĩria mathukuru gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo mahĩmbĩrie mĩario gatagatĩ-inĩ kao na ngwatanĩro cia arutwo kuma mathukuru-inĩ ma secondary nginyagia ma university-inĩ nĩguo kũnyihia mĩgomo na wanangi wa indo ũrĩa ũcũngagĩrĩrwo nĩ mĩgomo ya arutwo gũkũ bũrũri-inĩ. Na aikari kaunti-inĩ ya Naikuru maugĩte matua maingĩ mathukuru-inĩ makinyanagĩrio kũgerera aciari na arutani hatarĩ gũkuruhania arutwo arĩa nĩo mabataragwo gwathĩkĩra mawatho macio. Ndeto ĩrĩa ĩcokaga kũrarakĩra arutwo na kũmacogera gũtabania mĩgomo nĩguo kuonania ũregani. Mwandĩki Robert Wamaina nĩ warĩ na riboti ĩyo. Kuringana na mbeũ njĩthĩ arĩa nĩo aica ikuhĩ kuma mathukuru-inĩ maugĩte umwe wa maũndũ marĩa macũngagĩrĩria mĩgomo ĩno ya mahinda kwa mahinda nĩ mĩcemanio ya kũmba mawatho gatagatĩ-inĩ ka bodi ya thukuru arimũ ũndũ ũmwe na aciari gũtarĩ gũkuruhania woni wa mũrutwo. Ndeto ĩrĩa ĩcokaga gũtũngia ũregani mũnene nĩ arutwo rĩrĩa mawatho maya mambĩrĩria gũthingatithio. Mĩgomo ĩno ĩkoretwo kwa ya macukuru especially ma secondary nĩ tondũ aciari na reke njuge arũgamĩrĩri a macukuru to nĩ aciari matirĩ maramenya ciana ici ciekuo ni koretwo ikirorera TV mena thimu ni makoretwo makiona kindu gitwo public participation koguo kuhusika thini wa decision making ciĩgiĩ cukuru. Ciana ici no nginya cihusice oko ni horo wĩgiĩ diet. Ciana ici ni iramenya cukuru ni hetwo mbeca koguo mathi kuikara thini maya nate na hanarĩ tutinekirwo na hanarĩ so they are very open to information. Mĩario ĩno ya Karangi wa Wanjikũ kuma mwena wa Mau Narok gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro gũkũ Naikuru ĩkĩnyitwo mbaru nĩ barothi wa arutwo mathukuru ma university bũrũri-inĩ Victor Njero ũrĩa ugĩte nĩguo kũnina mĩgomo ya mahinda kwa mahinda nĩ kũrabatara anyiti itemi othe rũhonge-inĩ rwa mathomo gũcokanĩrĩria ciongo ciao na gũcira marĩ rũmwe na makĩria gũthikĩrĩria harĩa kĩratũ kĩrahihinyĩra mũrutwo mũno. Nĩ gwakĩrĩ gũkorwo na collaborative responsibility gatagatĩ ka aciari na mathukuru. Jukumu ya aciari nĩ kũ-ensure atĩ mwana wake ena discipline na makĩria mũno macukuru mazingatie concerns cia arutwo tondũ kaingĩ nĩ ũkoraga concerns cia arutwo mena cio mangĩathi mĩgomo nĩ cikoragwo ciĩ genuine na ũgakorwo na some level of negligence thĩinĩ wa macukuru macio. Nĩ ũkoraga hena arimũ makoragwo na kũru no nĩ ũndũ wa kwaga motivation njega kuma kũrĩ macukuru macio mathomithagia ũgakorwo matikoragwo andũ a kũwajibika na makahota kũheana the correct intelligence thĩinĩ wa macukuru macio. Hamwe na maũndũ marĩa manacũngĩrĩria arutwo kũgoma na gũcina mathukuru nĩ mĩrĩre mĩega mathukuru-inĩ, kũimwo mweke wa kũnyita itemi mĩthako-inĩ ngũrani, gũthamio kwa arutani gatagatĩ-inĩ ka mangĩ kĩhĩri hĩndĩ maya mothe. Tito
ni njiganu cia kumudia mathukuru na magikinya muthia kungigia na mĩario ya mahinda kwa mahinda gatagati-inĩ ka arutwo arutani ũndũmwe na aciari. Njuge thirikari policy ciayo itiri atwarana na mahinda maya. We are in the 21st century. Na rĩu rĩrĩa gũthiĩ kuga atĩ mwari ciana nĩ ciaingatwo kana nĩ ciakũgirio kuona mũbira rĩ. So these are some of the things iria tũngĩtũngiwa nĩ hetũkene mahinda. Tondũ mekuona mũbira o ithaa rĩmwe macoke mathiĩ na mbere. Na nĩ kũmateithia ona tondũ thikũ ici tũrauga atĩrĩrĩ to gĩthomo kĩa maratathi ngina talent nĩ ĩrarĩha. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. Minister wa wonjoria na woigithia gũkũ bũrũri-inĩ Lee Kinyanjui nĩ anyitĩte mbaru ngwatanĩro gatagatĩ ga President William Ruto na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa KANU Gideon Moi akiuga ũingĩ wa ateti arĩa marang'ethera thirikari nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩra bũrũri ũyũ kwĩgucia kĩũthii wa na mbere. Akĩaria kanitha-inĩ ũmwe mũciĩ wa Naikuru kũrĩa kuma na monanio ma kĩwonjoria, Minister ũcio nĩ athingatĩte ya Kenya mahe thirikari mweke akiuga ũtonga wa bũrũri nĩ wambĩrĩirie kwarahũka. In Kenya, most of the key parameters seem to be on a positive trajectory. What has been cited repeatedly is obviously what you call political risk. And political risk is just how do you solve your political issues. And I think we must all agree that if we decide to solve our political risks on the roads, we endanger our businesses. Tourism, maybe for the last 6 months, has been on upward trajectory. And because tourists plan a year ahead, when they feel there's uncertainty, they are not going to come. No investor will put their money where they're not too sure whether they'll be able to come or to access their business. So Inoro hwaine niudu wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Equity Bank marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wakinyanĩria iroto ciaku oro ũndũ ũmwe na matanya mũtũrĩre-inĩ. Kana nĩ till number, kana nĩ kũhingũra account, kana nĩ ũndũ wĩgiĩ kuoya ngombo oro ũndũ ũmwe na gũcokanĩrĩria mbeca ciaku. Equity marakwĩra atĩ wĩ mbeũ njĩthĩ kana mũtumia wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega kũmenya ciĩgiĩ endeleza biashara na Equity Bank. Nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. nĩ thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 10 nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na heshimwa kuma kũrĩa kaunti ya Nyandarua. No mbere ndaya kamwĩra tũcokereirie reke nyambe ngorore cia kũrĩa kwa Wigo. Na tũrauga rĩu ũmũthĩ nĩ Sunday, kaingĩ na kaingĩ andũ nĩ makoragwo maumĩte kanitha, makauma kanitha marenda gwĩkĩrwo tũmaũndũ twao, ndĩrenda kũguthũkĩrwo kĩndũ na kũu bara kana harĩa shopping center. No roria nĩkĩ ũngĩtũmana nakĩo? Tũmana na Wigo. Wigo nĩ njĩra njega na hũthia ya gũkorwo ĩgĩkũgĩrĩra na ĩgĩkũrehe moja kwa moja. Nĩkĩo ndĩrakũririkania atĩ ũngĩenda kũhũthĩrio maũndũ, download Wigo kũrĩa kwa Google Play Store kana kwa App Store. Na wa download mũthikĩre nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega. Na kwa no andĩke kiugo Wigo kũrĩ 20425 20425 nĩyo namba ĩrĩa ũngĩandĩka message no gakorwo tugaga Wigo let's go. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425. Katũthiĩ kwa Jipange na Viusasa tumenye ũrĩa gũikaire. Jipange na Viusasa tũrauga rĩu nĩ makũreheire ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ ibindi cia mathekania blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. No rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500 na kĩheo kĩrĩa kĩnene nĩ ciringi 2,000,000. Subscribe kwa Viusasa o rĩu kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number. Ucoke wĩkĩre ciringi 50 wone content na wamũkĩra 0.60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka na o ũrĩa ũrehotanĩra kana ũrerorera thinema nyingĩ noguo mĩeke yaku mĩingĩ ya kwĩhotanĩra thiĩ na mbere. Nĩ njĩtĩkĩre na gatelefoni BCLB license number 0000276.
tukwenda guthie gwa Citizen Duka ni kwehererio kigio na minogo ya gutinda ukuite mirigo mingi na mirito kiuma gwika shopping yaku oya kanya gaka ugure kiria giothe urabatara kugera citizenduka.com kana download view sasa ushagure Citizen Duka utekuri yoro na dururu shagura dio urabatara no shirehere na Citizen Duka makurehere ginya o hau haku murango ine na thogora wa shiringi 200 angikorwo uri matura-ine ma Nyairobi ona ndacokereria riu ningo gutwara kura kwa andu megwitwo My Mobi tugaga quick cash bila drama uko sorted hinya star 531 hash oriu ote gukorwo wifagite reke tucokererie muthikiriria na twacoka maundu tuna maundu meri tugiamba gukorwo tukirora ndimurio horo wa devolution na gwambire hahe mweshimwa gathirimo ni devolution kuringana na riu nikinyetie miaka 13 niguo wamirora iramutwara atia kana hihi ni urona teramuteithia we time MCA haria wikarite ri ni ukenete ni biria wa mukagira hedi trying na MCA kuma Kiambu haha maranegena muno Friday twari na MCA kuma Nakuru County na magwetire horo cio wa autonomy na maundu mangi ta macio ni urakena we time MCA na devolution ni rathie uria kwagirire wa mbere Jeff njuge andu aria mathondekire watho wa devolution ni andu mari na bata muno na bururi wao tondu devolution yari irute mahinya kuria Nairobi irute utonga kuria Nairobi nerute motungatana ni mo services kuria Nairobi mathie mashinani na omane ati devolution ikioyo uria yagirire ni kindu kia bata muno njuge wa mbere kindu kia mbere ndi mukenu ni undu wa thocio no wahitukire wa gukoragwo na devolution ati matua matire tuagirwo Nairobi matua no matuirwo itura ria Gita ati ithuĩ twauga mbeca citu ri tukwenda ciake bara tukwenda ituhe basari tukwenda mbeca icio ciake nathari citu ucio ni undu wa bata muno tondu mundu wi Nairobi agikamenya bara itagwo gwito ya John B kana itagwo ya Rutuba no aikare muno tondu ndamio ona no koti mugikuyu na ndaumite Nyandarua ringi minister umite Turukana koguo ni kindu kia bata njuke njuge atiriri kindu kiega ri githiaga gigithondekagwo tondu nuonaga ona wagura banga ona wi mweru ni urabatara kunorwo nigetha uhote kuruta wira uria wagirire devolution ni rugendo na yagirire guthie githondekagwo maundu maria matatukenetie ni tukoretwo tukiuga wa mbere ward ni heo mbeca ciayo toria CDF gukoragwo na mbeca cia CDF tutigage gukorwo atiriri twetereire uriria governor ariuga gita guguka milioni 20 kana 30 no ukorwo na governor utari mwega no kire na mudi moru auge we kwa kaiharo cia guthakirwo na andu mekubataraga ki bara koguo ri ward fund ni turahinyiriria muno thirikari nene itikire na bunge neo na matige kuona ta tugucindana nao na CDF mbeca ciothe iroka kwi Wanjiku eke uria areka na CDF na ithuĩ tweke uria tureka na ward fund nigetha Gitari kana governor ni muiru kana ni mweru kana ni atwendete kana ndatwekendete ni turamenya Gita twina milioni 50 cia kuruta wira kana milioni 30 no riu tuguforca gwatiriri witikanie na governor nigetha tondu kuri andu makoragwo tari uria kurathie ri ati waga kuiguithania na munene kwanyu gutigwikirwo rami waga kuiguithania waga kumugoca gutigwikuona iru uria tukiguaga ati aria me upinzani kwa gutiguthondekwo rekei ward fund ikorwo ho tondu muthi uyu MP wa upinzani no aheagwo CDF MP wa thirikari no aheagwo CDF oguo noguo turauga ward fund ikorwo ho uhoro wa mishara ri ucio ndingitindanira naguo tondu ni wira tuoririe na muno ri ni utungata tikiria uraria tondu
Kamaro augire ona Ngai atendete ndungitonga. Ucio ni Julius Kang'ethe Bairo. Ne Julius Kang'ethe Bairo. Julius Kang'ethe Bairo. Ne thengio muno. Yes. Augire Ngai atendete ndungitonga. Koguo no ngineo tuge ati MC ari hago 100,000. Yes. Ngai atendete ndungitonga. Koguo ithuĩ ti ucio ratuthumbura. Koguo ndona thina na mushara mwega. Kiria ndirauga ni atiriri. Kau kanini heagwo ri. Tondu niko ndandikirwo ni Wanjiku na ngiuria wira MCA ni ndamenyaga. Kiria MCA araheo. No na korwo ni twathire tukirengwo au ni mekire uru no hatire na thina. Kiu turaheo ri reke tugitukinyire on time. Na no turagikena tondu watho wa autonomy ni urahitukirio. Yes. Ati riu mbeca cia assembly irethiaga account ya assembly itirigeraga kwi governor. Tondu rimwe ni irageraga kwi governor, governor akamba kuhingia maundu make mishara itweka cerero. Nena right yo tondu riu turagikoragwo twi rungu rwa CEC wa finance, waziri wa finance. Na mbeca cia rutwo kuria CRF ri no mauge atiriri inyuĩ twara once twanyu no twambe tweterere twambe turihe maundu mana. Koguo kindu gigwitwo devolution ithondekwo irute wira uria kwagirire. Na korwo ni uge tariu he andu hatarangenia mundu gwitwo Jeff. Yes. Wananchi ri riria twagire twa devolve power ri power ni kuga uhoro wa decision making kana gutua matua. Wananchi riria mauga mbeca citu turenda tuheo basari ri thirikari nene guka kuga ati tutikuheana basari tariu ni matutiririe muno mwaka uria wiriga. Yes. Tondu tariu twabangite basari na tugathii nginya na governor kuheana control of budget magitumana makiuga mbeca icio itikariho. Okay. Ati wira ucio tu no wa national government wa secondary na wa college na wa university. Tukiuria tondu devolution ni kuga ati power etwarirwo Wanjiku ri na Wanjiku auga mbeca ciake aherwo mwana basari nigetha ahote nake kuruta wira uria ungi mwana e cukuru ndakaigatwo ri tondu mwana aigatwo cukuru ndanamenya kiria githomirwo. Ithuĩ turauga atiriri power ni irekererio Wanjiku uria arenda gwika na mbeca icio ciagayo ri akorauga milioni ciakwa 6 ithie basari reke ithie basari. Okay. Tondu na thirikari nene ri no iraka thoko na thoko ni wira wa county government na ithuĩ tutiragiria ciakwo tondu iroka guteithia o Wanjiku. Riu koguo hau no ingiuga tuthondeke tuthie tugithondekaga devolution irute wira uria kwagirire. Thank you. Mheshimiwa Gachomba. Ati ugire andu aria marehete thina wa devolution there. Wa mbere bana Jeff. Devolution ni ala mathoreka katiba. Andu acio mari andu muno. Niguo. Tondu hindi amauga resources iria kwina muiki hengere monete. Na nĩ kuona kuma hindi ya ingirire 20 hindi kibage 20 what? 2010. Ugora miaka yo to yathi. Kuri andu itu mbeca icio ka mashinani. Na nyo ndoregerie kurora muno. Yes. Cio ka mbeca nini muno. Bwana Jeff ugendire kuona DV waku kana PC wa thianyiri. Ugenda kuona DV waku athia Nyahururu. Kuri twara ikure Nyahururu. Yes. Wanyita ugendire kuona mundu tacibo yari kure imuno na services. Yes. Ndari marehetwo hakuhi. Towasa ona ta Huduma Center chora igwa seri ko tanyiri. Kuri resources yo hakuhi na muingi. So that power could evolve. Is a milestone. Yes. Wakeri ugro function area shecho kile could evolve the national government. And the fourth schedule wakati wa ine itu ni ukuona matiri madivo fure. Okone megoda ni nuthu. Okone mae ni nuthu. Okone girigasha ni nuthu. Health sector ni nuthu. And the law is very clear. And the function of the county government. Ugire mundu ko devolve function ishire. Urare ko devolve niki bana Jeff wa mbere. No wa heana budget. Hado horute budget yo na iro vimere county ya hero dire. Uratu na okuria. Ukiria bebe go county tare thitio maikiria. Na ne watho urauna. Twagwate bana Jeff. Yes. Thirikari ni ikira kwagirire. Function icio ni ngiro governor. Nigela maire macio rigu marakoma. Mafarafara. Mamegunda. Maire macio ritu county. And that's why we have the law. Ifata wakati bado luku. Yes. Bana Jeff. Niguo. Tweko wori. Tuko ya turathie. Yes. No kugituika. Atwira wa governor guku beg. Tanu ndione
Senate makiwa na jokaria metho gatho setabethu tono igwe na yahote guturehera 300 million sha affirmative action ando cio ni maraugite county cio Grobia to about 40 billion billion ya yes National Assembly bukira iraguhia mbeca icio ikuruko na jumbe mekirito kura neria magathi kuria makagwiciria muingi ayo no guikara mbeca makagiria governor because of siasa cia mbeca nya cia thitari njega bwana Jeff gwenda kuga devolution yokire guteithia ona kana devolution ni kosto na mathina in terms of implementation totabuga bere no tumite gwa kajo defunct local authorities na material structures ona tutie na capacity ona tutie na skill ya kutoa rorigo ko ri twagina mathina miaka 5 ko devolution yokite kutoa tamu ya keri hindi ya twagire na human resource arutia wira nendikio na rigi hatu kinyete ona kana kuna mathina manini ma implementation in terms of funds kuma national government or county government we Jeff ni oyo ati besha is to hodagira for example Nyandarua to aheo to about 6.6 billion or 2 naguo besha ni cha national government ni cha revenue bisi mbona Jeff yako itiwa county on timely urenda wiro rutwatia kula county besha isi no yiro magavana makenegana almost 100 billion isi na national treasury na matirari rizi to hide weka budget ya mwaka ucio weka for example budget ya 8.9 billion wauga budget yo je ko implement 31st of June naguo mwana Jeff aiko nyemuno razi ko implement mweri wa 10 ndati yo wajiko then ono wina irofi ni uko na magari gutatua mone ndirathoreka budget gathigeka public participation mudogo to andu ajabi ni makagwa maenda mai agamaenda kila kingi ugacoka igwa ati pesa matima ono to muthu ndira kurogu pesa itiroka toru wa wano riko tuthigetie makira tuthie meri tuthie next budget so devolution kono itikiro ne nyito wega ugo kathiri mumoshi warauga ati andu amaenda kuri na devolution nigetha pesa ici turetia itire uko wodi ona nyamora igwera to ward fed ward fed turakirietie na tumikirietie tene ni harata ina watho ithu tutu tumahete ine rero era gutuka watho na ithu twamikirietie tene kidori tukira governor this is the irreducible minimum cia ward mai girigasha na health care na githomo one must atriguithania na to shikaire bia ye ward toru governor no ke governor rego takiri mwega auga de guthaia ward ya ngania matigutire nau kira ni giuga na kira giuria thirikari nene ne devolve functions ne devolve ginya bia tota guthina mbere wina kido giogera kana deretio wet sabana ya ogwe we ngicire deretio iri sawa but no na ni uri ngikorwo ngiuga ri no wega ku devolve maundu macio mothe alafu maundu taru besi cia coka cia rekereri coka kuria gwitu county ri leke gukorwo gukigia na autonomy ya county assembly nigetha ona hindi urathi kuruta wira tori elected MCA ri to kuria andu makoragwo kuni athure but ukona matirahotana na governor so nigetha kaundu gaku gakorwo gaki-implement ri uhana torathi gwika atia torathi kubeg governor na kuri maundu macio ni mekikaga tiga no hari andu matangihota gwika atia matangihota kumaria undu ungi ngiuga uhoro cio raigua muhecimu agacomba kiuga uhoro wa ward fund ona ithu tukoretwo tukiuria atiriri ithu ona tatumia ni undu wa tukorwo tukirepresent kinyo maundu mai kinya kwina uhoro ta wa marginalized groups maundu ta macio tukoretwo kiuria uhoro wa affirmative action fund nigetha ona ithuire tugakorwo tukihota ona ithu kwina kaundu gaitu tureka atia na Jeff ni uhoro ucio wa kuga ona ithu nominated tukarikagirio noko gacomba ndarenda kuigua uguo ri reke ona ithu tugakorwo tugika atia tukiririkanwo tondu Jeff twathurirwo hau twekirirwo ite-ini icio tugeke atia tarau ni ndirakwena ndetha gite gia kuria gwitu weru andu acio ri ngamera miaka 5 ndirari ku bunge ri tiga biro yakwa ndatwarire ku ri ni ati ungingonania andu gamio uguo ndimere atiriri hindi ndari county assembly ya Nyandarua ri gika niko kanyamukara ndekire atia ndamureheire so na gacomba ta kwenda kuigua ri reke ona ithue tukaririkanagwo na ndirari uguo ngiaririria atumia aria nominated MCA agwito Nyandarua 16 na andu aria angi othe manominated Kenya ngima tondu kwina
inegene rinene muno tuthiite kinya gwe president himself tukamwira na ithuĩ akihea uhoro wa ward fund ndikyo na ithuĩ tukiheo ka affirmative action na ithuĩ tukakionekaga ni twagura tuhema hau ũguo no rĩu gũtuĩkaga inyuĩ mũtirĩ kĩndũ we gũtuĩkaga mũtirĩ kĩndũ mũtirĩ athure nĩguo mũtuĩkaga mutuikaga ni kororo muroragwo mukaiguĩrwo thokero riu ri maweri ni wahotherire mbeca twagitwarirwo ite-ini icio tugeke atia nduri kuiguĩrwo thokero riu mawe ni wahotherire mbeca nyingĩ muno cia kureka tukuiguĩre tha reke tugũikio handu kĩonage na harĩ kanyamu aca uhoro ucio ti mwega no wana wathi kure Wanjiku we ndoĩ ũguo oi kwanza mũndũ waguthurire oi ni aguthurire nona na ni marenda ati tondu mathire mbunge na maramenya wathire mbunge ni ũndũ wa kura icio makuheire ri umekire ki ta rĩu ni ndangĩrũgamio hingo ciothe ngĩthiĩ ngĩinũka muhecimu akabaraga kare nona waugire ati na riu nie ndire no hoti tondu hena uria ufati gwika atia kuruta wira ucio so kwe handu hatarathi wega no ni hakwenda hagike atia akiroro na ndirario guta nominated MCA na tondu wagwetwo ri ndukicokie cokeria kiuria kiu ngora gwatira na ni wega tuyuthani tondu watho ni very clear the law is very clear niguo mawakiri maugaga very clear the law is very clear ati madam county member Megwe ni county member? Yes. County tiku wake weru. County ni kuma Kinagofu muthia. Nginya Ndaragwa. Niku. Urole ku guothe. Na ni biru cia thirikari taro itu. Ile irendekana guteithia dumia acio akuru. Kana acio affirmative action nyuke ebunge, yuke emotion ebunge. Kana yuke ebill thini wa bunge. Na regwenda gukuhe rutha ndakeno. Uthio miendeke yuke watho. Yuke watho bunge ri. Ni tukuhota kwarogetiba icio thini wa budget. Tulicingira watho-ini tondu hindi iria tuthurokora macinani ndungituika muhecimu wa Mbogo ni wagwo kuni hayo mbeca cia barabara na ni waheo mbeca ingi mukuhata mwenje compete muri nyuiri on a serious note na kono we muthure ndukigwikena kugira injurie karo nyino njene muri hebiri cio bunge muri hebiri ko ni atumia iwege mukwenda yake Senator Towers tukirie kuna thini wa budget wa tukisukuma mwikiro indo icio kama na gethi kuheana indo mukamu mathutha toro nyumo mwe winya thirikari ile yake athana itigo mukama gavana thutha mwakiku hana indo ukimuhuragira makofi gathi weru ndacio na hau angisupport hau ri nyakota guthi na mbere na nimo ogwa rauga ona ne raurio ni andu me thukuru ngijikiria ngiri thano mwana ne ngirete na mathira macio matiekia kira kina batari ni tugirie kurora uguo karo ndio guguna uru egweta mundu muthure na mundu muorote ona maundu majitagwo maingi maharambe ya thibitari ikiruta gura jitagwo na matiko tu akiuria ataru ogithiruga megiteithiraga ruga takorio kiuria ndu aweru makoria Mbogo niguo we ukamenie ni utiguro mohete ni ndoka koguo ni twandimegire twegata demo icio reja ri ciurira murore anyita niwenda gucokia nigetha nguria horo wa pending bills kuria kwanyu ndaigua kwina thina wa pending bills Jeff itanacokia kiu kia pending bill wendaga kuga kaundu kangi devolution iteithĩtie muno horo wa nathari citu na nicio cietagwo ECD Early Childhood Development Centers juge devolution ni iteithĩtie muno tondu ta riu Nyandarua ni twanjiririe kindu gitagwo digital learning undu uria utumite nginya ciana ikaumaga private ECD igathie public tene turoye ciana ikiuma public igathie private na ta riu gwakwa tondu kwina ECD centers 16 hari icio 14 ni ireka digital learning thirikari ya county ni magurire through the governor basi tondu niwe ugitongoragia ni magurirwo thimu cikeherio apps iria ingĩ ciothe ikarehwo apps cia mathomo ma digital na harĩ nĩ tumĩte ciana iregister nyingĩ mũno tarĩ gwakwa gĩta twĩna ciana 942 one word imwana twana twatũhĩ 404 na twana twatũirĩtu 300 maite 1 ucio ni undu muhotani munene muno tondu ciana ici cianjia digital learning cie nini ciguka ithiete na mbere na tukurio na thirikari nene through abunge tondu mena CDF ona kuo gukorwo kwina digital learning nigetha ciana citu itigukorwo na tofauti na cia Nairobi uria irathomera gita noguo cia Nairobi irathoma andu acio mathie hatire handu megucoka na thutha kiu ni kimwe ucio ungi gucokerie wa pending bills
pending bills ikoretwo kuo Jeff na nĩ ũndũ wa kĩeha mũno na pending bills ici rĩ wa mbere gũcererwo kwa mbeca kũrekererio nĩ National Treasury nĩ ũndũ ũmwe ũrarakaria contractors na contractors ũcio marakara nĩ tũrate contractors ega mũno thĩinĩ wa Nyandarua mararutaga wĩra na hinya nigetha makũrie Nyandarua na umone faida ugakora andũ acio nginya nĩ gũtahwo maratahwo angĩ marakua nĩ mĩrimũ ya pressure tondũ nĩ athĩnirio thirikari nĩ irekererie mbeca nĩ tuke priority akorwo tenda nĩ yahĩtũkirio through IFMIS system ya thirikari na mũndũ ũcio nĩ aruta wĩra na nĩ wĩra ũcio nĩ mwega nĩ arĩhwo mbeca ciake tondũ mbeca ici arĩhwo ekũrĩha ndereba arĩhe mũndũ wa mwako arĩhe athiĩ anjĩrĩrie gwĩka development gwake mbeca icoke circulation kĩrĩa ũrakora nginya matuka matirendia nĩ tondũ mũndũ ũrĩa arutire wĩra gwa contractor ndarĩhirwo ndangĩhota gũthiĩ kũgũra kĩratũ ndangĩhota gũthiĩ kũgũra shati nake mwendia wa indo icio agaikaraga nduka-inĩ atarĩ kĩndũ arendia mwendia wa nyanya ndarendia tondũ andũ aya nĩgetha magũre no nginya marĩhwo mawe nake ũyũ contractor no nginya arĩhwo rĩu koguo pending bills nĩ indo imwe irabatara kũnyihio wa kerĩ ta rĩu ithuĩ nĩgetha tũhote kũnyihia pending bills nĩ tũrahotire gwĩka estimate governor tũrarĩkanĩra reke twĩke kũringana na ũhoti witũ tondũ rĩmwe ciũkaga nĩ over budgeting tukauga rĩ tukarogota igoti ya milioni 800 no tugacoka tugekora rĩngĩ andũ a baa nĩ mathire nĩ andũ a baa nĩ mathire igoti-inĩ tondũ he watho ũtahĩtũkĩtio mwega maero matikambe kũrĩha license twekora tuoya milioni 400 no ici 800 rĩ nĩ tũrabangĩire koguo na tondũ nĩ tũraheanĩte wĩra rĩ gũkagĩa na pending bills tugoguo tũngĩũria ona executive Nyandarua County Executive County Government itongoretio ni His Excellency Governor Badilisha ikire mikakati ya kurogota igoti riria metikanĩirie na raia tondu raia no ende kuriha igoti no akorwo system rĩngĩ ti njega cituo automized ituĩke automated nigetha mũndũ no arĩhagĩre license nduka-inĩ yake ategũbatara gũthiĩ Karau kana gũthiĩ harĩa hangĩ kana gweterera mũndũ wa kũgatithia nigetha arĩha mbeca icio cirogotwo citeithĩrĩrie kũrĩha pending bills inyihe tondu pending bills ici nĩ nyingĩ mũno mũkinyĩtie kĩ pending bills currently twina pending bills cia kĩndũ milioni 800 na mheshimiwa Gachomba tondu nĩ wa budget almost 1 billion nĩ marĩhĩte kidogo tondu marĩhĩte 371 ikici budget about 170 million magũthiĩ kũrĩha ko magĩrĩ na trade ĩyo rĩ twĩthi kũnina mwaka rĩ no makorwo matarĩkia kũmarĩha tondũ nĩ waigua thĩinĩ wa mũnene nĩ gũkorwo ĩrĩa makombire thĩ icio vengire angĩrore he mũtwarĩkire mutumia shosho wa Olkalao contractor ndari obia utire wira athire venge kyo ya bia akiga taito ciake agicoka akigwa na ukiriho ona kono weri nduke akrwara koma thire macio tugerie kumanyihia ri bicho no ko tugerie wega uguo mheshimiwa na Jeff makĩrĩha pending bill manjĩrĩre kũrĩha mbeũ njĩthĩ kuri mbeũ njĩthĩ maheirwo wĩra kuu wa gwaka shedi 200,000 ugakora mũndũ akire kĩoro 600,000 mbeũ njĩthĩ nĩ irorwo nĩ oro ũcio rwa Kenya nĩguo akorwo nĩ mwahe mbeũ njĩthĩ mũndũ wĩna mawathe andũ acio mambĩrĩre kũrĩhwo nĩgetha rĩrĩ tukurie andũ acio matuike contractor anene na magĩe na moral ati no marute wĩra waka ici rĩ nginya LSO local supply order ya kauti na nĩ hakuhĩ Kenya yothe ndaheo gĩtĩo nginya bengi na tene ũngĩratwarire LSO ũguo ũngĩraheagwo rũni rwa kũruta wĩra nĩki tondu na thirikari nene ina itemi nene muno enyitite ria pending bills kwaga kurekereria mbeca on time mararekereria financial iyo igithie guthira cikerwo tukerwo ni ciaingira county revenue fund no nginya mucirute na system yetagwo IFMIS integrated financial management system county ciothe ciaingira mutambo-ini ucio ri ukagwa ni tonetwo ceki utware bengi
Friday hwaini makimenyaga ni ndagika 30 hingo na wanegerwo njabini utware karau ni maramenya ndukurihwo sekiriko ugacoka ukerwo ni wacokia mbeca treasury nigu ni gitumi megucaragia gya kwaga kuriha kuguo ri thirikari ni wajibike na tutige itheru wira-ini hindi ya Kibaki Jeff niguo tugaga kwarutirwo wira muno no wonire Kibaki agithie gutwarira andu mbeca kana gitandu State House kumahe mbeca gutire no mwe gutire itheru ringi korwo riria rikuo na gukorwo wira urarutwo andu matige itheru na wira na andu matige kugoca andu aria marena itheru na wira wira ni urutu mutietitwo nyue kuria andu a Nyandarua kai mutare mureto tondu ndaiguika okinegena ndaigua kiuga ati andu ndianegena nigetha njitwo aca niona ndetwo ndiguthie Jeff niki ndiguthie tondu nie ri ndirabatara bara ya gita guthie ndunyu njeru irikio andu acio ni wakorire akimahoya kura akimera nie mieri 8 2023 bara ya kuma kapteni guthie kugerera wa Njohi kugerera kwa Matu kahuruko nginya ndunyu njeru thiine wa mieri 8 irike no urigwo Jeff calendar ihuthagirwo ni ya bururi uriku kuma 2023 January ni ndirabatara guthie ndirabatara kumweterera bushi gita bushi nikuo gwitagwo gita bushi ndimweterere gita oke ahiurie federal uguo gwe bara eno ni ekirwo rami na ni ahinguka nginya ndunyu njeru ona ya ihithe ni ahinguka tariu Jeff kuma gwitu bushi gita guthie Nyeri town ni 67 kilometers tuthiururukaga kilomita igana ria 70 muke Nairobi ugithie na rumoro gakora riua andu marareherwo irio cia relief na kuo gwitu mboga irabuthira mugunda tondu gutire kwa kwendia na gutire bara kai andu matangirora mathuri andu mena matari na itheru na wira Mheshimiwa Gathirimo ni ndokite na kuu kwanyu na ndagukorire wikirite nguo cia UDA kai wagarurukire areke ngwire Jeff ndakorire wikirite nguo cia UDA ukiugaga uria thirikari ikwagira reke ngwire Jeff nani anajua shida zetu reke ngwire Jeff ucio ni uhora reke ngwire we ndonaga ukioya federal uguo wina gari ria kwaje ndekiraga nguo cia yeru nginya thogithi we mwenyewe nie na maranjirie ria ngathie nacio ringi njikirite uguo makahura bara ya mwiri nui niki Jeff mwiretu akihika ri eragirwo nginya ndege akerirwo ugicoka guthie ri nginya muthuri ucio akuike ni anyuaga bangi na akwera banga gutemange no rugamirire riu kuona muona tukirakara tariu riu nie gitari mundu ungi murata wakwa turathiite nake kuo aranjira Mheshimiwa wa kundu kungi anaetagwo Mheshimiwa Njamba wa Shamata aya ka Shamata mwarutire gitau niwe wekuo niwe etagwo Njamba Njamba ya Shamata twathie nake gita buciri augira araturite tigirite bara imwe ya guthii kwa Ngoma no ni ona bara ingi angitigira ya kuma gita guthii ndunyu njeru matatu iratira na mundu eguthiaga kliniki Kenyatta igatira tondu matinda magikwamura rekei na andu magithurwo andu matari na itheru ndekumaindika na MP ucio arauga kana arauga wa Munyoro kana arauga ekuga ni erire andu agita bara ya kuma ndunyu njeru guthie gita gucoka uguo nginya kapteni very good wana Jeff gwira ucokia hanini hau hagi petty bills wa mbere kwina watho wa kuga petty bills budget ya hetuka thikũ mĩrongo igana 60 days marihite ko watho ucio orere Mheshimiwa Gathirimo watho ucio ni waruta wira ati governor utakuriha mbeca thikũ mĩrongo 5 ciahetuka tondũ budget agĩrwo thitangwo na nĩ tuonie COB ona ndaikeno arauga no nginya mweke priority ya mbere na munyonie mubango na mweka atia mukuriha bei nĩgetha ciĩkatia hote guthirithia tondu mathina macio mangĩ agũthii gũmana Jeff na budget yoke ikihetuka igithiaga ona maria tumatieke development COB icio mweke cia bei rugame tondu tũrendwa wa mathire mao tondu thirikari no grant ino nene ina bilioni nyingĩ cia andu itarihite na but you see thina no ucio raigwo wakwirwo ati mbeca irago magoti no mihiko igako emingi kwa bishira katia kono kugenda kirugeto enhancement ya biashara county uwe Gathirimo arauga ati automation of revenues iko ci all over
thini wa kaunti nigetha mbeca ihote gũtuĩka nĩ iraroteka everywhere to mbeca cia gũkorwo atĩ mũndũ ko wega nĩguo ciũraga ona national government atĩ andũ aingĩ matari ha magoti ona Jeff ũrakora mũndũ wendia matharũ harĩa Jeff-inĩ nĩ wathiĩ gwĩte igoti nĩarandirĩte tĩrĩa mũgũnda no mũndũ wĩna industry gũkũ Nairobi ya kwendia njohi na maũndũ macio mangĩ ararĩha nĩ kwĩhitha ko thirikari no ĩkorwo serious no rereka na nĩkĩona magĩte mbeca nĩmoka nginya mĩhuko-inĩ itũ kapesi karia kena mwana waku niĩ mwenyewe kauga karengetwo atĩ thibitarĩ gakarengwo atĩ nĩ yakĩrwo nyũmba tagakoma na ndakomaga nja unjire atĩ bwana Jeff ona nyũmba ici tondũ igwe nĩ irakwo tondũ igwe nĩ irakwo rĩ cirakĩrwo by the way affordable kwanyu nĩ kũrĩ affordable ciĩkuo na rĩu rĩ Jeff nyũmba icio bwana Jeff yarĩ njĩra ya kuima andũ arĩa maraigua ndĩrari ũguo wĩra gĩkũyũ tondũ gĩkũyũ ũkĩinvesta na real estate gwaka manyũmba twatha gũkombora rĩu njĩre nĩ andũ arĩkũ aitũ maraka nyũmba biacara ona magũtirĩ tondũ biacara nĩyo irwo nĩ mũndũ agĩtuĩka rĩu gĩgathiĩ tweherio thĩinĩ wa system yana makĩrĩ na maũndũ macio na nyũmba icio iragũrwo nĩ itonga ũkorwo wa mĩmba na Jeff ũgathiĩ ũkagũra nyũmba ũgathiĩ ũkomborithia mũndũ koguo mũndũ wa mũthĩni uratugani ndaruta mbia ciakwa nigetha akayo nyumba ndarayo na Jeff this is a disservice to our people like you netiriri ni no njetre na twauga kono ogu anometikire na masupport uri bi ndachori biriwe ona kana ni igoti ndatwire ni ndira kurehe biriwe rege bunge na ndira madeithie juge ni pay slip yakwa ndikare ngombe cire gitoti yakwa na thirikari na masupport mwana Jeff ndathire bunge arĩa manyingatire ayari ejo ndogame kwaje ora deputy speaker akeja I have to withdraw from the chamber to ndamera atiriri how can the government steal from my payslip ata ino barwa ko is it not criminal kero no kinyo withdraw this is a government policy na tondu ni agweta ona wari gitikia speaker hindi hali ugi bako mraiki ni wa speaker panel ri imako mraiki ukwisia ni atho ngari handu athiete he matigete wakeri ni wari ku ni wari ku no wamuingatire ni na ngwenda gukwira atiriri ona hondo mugathiri mungu Order. No, don't have to. Yes. When I go still, they go invade. Yes. They go invade. My payslip was invaded without my knowledge. Na high court in the Yes. It is illegal. Anakaito atoke durete huko bugere. Yes. Mama hitugenda kekomi. Eto na maneko tofia. Bwana Jeff for you target to calibrate. Olivoranize olege. Yes. Adu meke kulikana wedu wao. Mwana Jeff tuthiete wega na tukwenda tucoke tu common sense tumenye kani mutumia ucio machine ntuguteithia capitation gutire ciana ciemecie we ni uguo na keno yathie gituthumbura iyo ni sha no tuthumburire ndona ngathitio muthero makomete kuria thibitari taru kora gwitu kwa ngothi bwana mweshimu agathirimu makombete thibitari iyo milioni 100 Jeff urero ati we ati ni wathore kuna ngiri 20 kana magana meri ugatiga thiro thibitari no athi mashinani barakana bakauga nirarehire mundu ngania no ni thire watiga thibitari utarehite Jeff nemone atawira ndirarutawira ndagika imwe nigetha tuhe mweshimwa garo turikie twatiga ndagika 3 peke yake ndagika imwe tu wa mbere wira wa speaker na mundu wothe wikarire giti kia speaker ni gutuma maundu mathie na mutaratara uria wi order paper riu mweshimwa gacomba ri tutiamuingatire twamwirire arehe wi motion weteke wakirwo business inene house business committee iria jikaraga de vice chair uthie na mbere no riu tondu atwira ni kurikia turarikia ri ndagika imwe jaririe nyumba itu ndimerehe ruriri rwetagwo rwa Israeli na makikorwo ni mundu wetagwo Goliathu akimanyururia ihinda inene muno na ariwa nyina na Daudi ri mari jeshi-ini no kurio no kung'ethanira na Goliathu ri gutire wonekire Daudi ri ni kurithia rithagia no oka kung'ethanira na Goliathu ri akiuga nie ni njitikirio mundu ni kung'ethanira nake ariwa nyina tondu monaga mena experience na gugikorwo mari ita-ini ihinda inene ri makimunyururia
no mane ati anja yari nau na Daudi andå aitå mwecimua rä gathe wa Gachagua rä niwe Daudi thaici tå raria na ona korwo koretwo mbunge ta muinya rĩ we ndå tå teithĩtie na Goliath ti mũndũ Goliath nĩ mathĩna marĩa me rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ tafadhali handũ ha kũhũra rĩ gathe wa Gachagua rekei mwĩre ing'ethanĩra na Goliath twĩ thutha waku wa mĩrũnda Israeli matikanyũrũrio rĩngĩ. Thank you. Very good. Ndio rĩngiuga Jeff ngĩrĩkia no kuga uge wa andũ gathikagĩrĩrio tondu andũ acio nĩo matuikagia kinya itĩ-inĩ irĩkũ icio wanyitwo gwĩnda wakĩmenya ũrĩa ndauga tũgathikagĩrĩria ũrĩa andũ mareka atĩa andũ ũrĩa marauga ũrĩa andũ marenda na nĩnjũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia rĩ Jeff kũrĩ ũndũ ũmwe ũnduraga kũrĩa gwitũ Nyandarua na ingĩaga kũwarĩria haha kameme-inĩ gaka rĩ nĩ ngũkorwo hĩtĩtie nĩ wĩiguire hĩndĩ ĩrĩa ngwĩ-introducaga ngiuga ũhoro wa bill ndarehire kũrĩa gwitũ county na gũtirĩ ũndũ njiguithagia ũru mũno ta kuona andũ a gwitũ Nyandarua metĩrwo irio cia relief magoma marĩ na njĩra nene guthi kuheo irio ngeuria atiriri aiko no tuhote kuhuthira resources iria twina cio ri andu acio no maremo kinya ni gwika atia tondu twina resources tugete horo wa mai na ni nyendete horo wa mai muno no horo wa urimi andu aitu tungihota kuma empower ri ona magietirwo kinya irio icio cia guka kuheo ri ni ukuona makiaga gwika atia guthie tondu guthi kugira mboco wina cio gwaku mugunda uguthi kugira mbembe wina cio gwaku mugunda nikio ndauga na horo cio ni ndiuka ringi kwaria into details guku kame kiria inoro nigetha ndimere gitumi kire giatumite ndehe horo wa bill iyo bill iyo yari horo wa ku rehabilitate the community dams ile tukorwo nacio kuria Nyandarua county dekire amapingio na in Nyandarua we have about 270 community dams demu ile ciothe ikoragwo ku Nyandarua no wathi kurora kinyo horo wa demu icio ri guti undu ciekaga Jeff what if we try go train andu acio mari within area yo tumathomithio horo kinyo horo wa farming twamathomithio horo wa farming ni makota kinyo na kwirimira indo ciao na makoro mena gwika atia kwionera kinyo na mbeca ciao muhuko nigetha na hindi ametero kinyo irio icio cia relief ri ukora andu acio matineka atia matingiumira so ingioria governor na ni njoni akuigua horo uyu biro yakwa ni yahetũkirio county assembly na gitumo kuri executive na governor agekira muhuri wake but the problem is biru ĩrĩo kũu ndĩrĩ atwarwo publication so as we speak right now gũndĩtuĩkĩte watho na rĩu itatũĩkĩte watho rĩ kũrĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka nayo so I request andũ arĩa marĩ responsible for that makomena go consider nigetha thiĩ gĩta ngathiĩ Jafinĩ ta ũrĩa mũhecimu augire ndĩ wa Nyandarua yothe ngakorwo ngĩhota gwĩka atia gũthomithia. Very good. Thank you very much. Thank you. Urenda kuga te 2 seconds. Ona jambe juge ndioria rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ harĩa hothe marĩ magerie kũnyitana na tũtige mbara na Gĩkũyũ nĩ augire mbogo itwana kwendana ĩno no mbere itu na makwĩmenyerera to nĩ mecamũrire na rũthanju na no maraigua ruo mareke tũthiĩ njĩra ĩmwe ona mũigai wa Uhuru wa Kenyatta kwenda igue mũndũ ũguo tũrĩgathio nake manyitane mamenye akomena bata na Wanjiku akomena bata na Wanjiku metike tũthiĩ njĩra ĩmwe na tũhote gũthiĩ na mbere matura maitũ na bũrũri witũ ngĩrĩkia nĩ andũ akina ngovu nĩndĩrenda gũcokia ngatho ndamenya ndĩũcarie mũthenya mweshimua Gachomba ona ni Jeff ngĩrĩkia ndenda kũgeithia andũ akũrĩa gwitũ werũ na ũnde ndagĩka ĩmwe heanĩra ndagĩka ciothe ciathira uga Labirabi ya mutumia mũrata wakwa wĩtagwo Mary Njoki Rũkwaro wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Inoro Village arahurũkire na mũthenya wa mathiko nĩ tũgũkĩmera wakinya nĩ asante sana andũ a werũ nĩ ndĩmwendete 2027 ni mama. Very good. Onawe wenda guka kwaria horo wa ndĩraonya kũrĩa mũrathiĩ tutire maũndũ-inĩ ma gĩthurano andũ meterere 2027 makahoya kura hĩndĩ ĩyo kwanyu kura Nyandarua nĩ Kinangobu kwĩna mũmbunge kũrenda kũrũgama kwĩna MCA mweterere hĩndĩ ya gĩthurano. Asante sana. God bless you. Kwani horo wa 2027 tutiario horo wa thaa ici. Thank you very much. Thank you.